maundu maria macungagiriria ikuo cia mbeu njithi na nikio muthenya wa umuthe thiini wa tafarira ya uge waku turakorwo tukimurika uhoro wigie kwigera ngero ona ningi kwiruta muoyo gunyite ugeni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa tafarira ya uge waku rito riakwa ni Wakarura wa Nyutu ni riakwa Jetika Gitonga wa Mbui na tugukorwo tukiurania hihi niki giki kiratuma mbeu njithi mate mwihoko na makorwo makiruta muoyo tukurunga cia mwihoko na wagi waguo thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi iria ni ciiko cia kwigera ngero oro hamwe na kwiruta muoyo guku ni kwa Inoro TV na tafarira ni ya uge waku ni riakwa Jetika ringi Gitonga wa Mbui na riu reke twambe twamukire mohoro. Na tukigira mohoro-ini maitu gwenda twambe tuthie nginya kuria mwena wa Limuru kuria kwina kigomano kia Limuru 3 kiria kirakorwo gigithie na mbere muthenya wa umuthi. Mwandiki witu wa mohoro Ikua wa Mboci aranjira ambire kambi ciake kuma rucini rwa muthenya wa umuthi na ni njui ni agukorwo agitucorera mbica ya uria maundu mahana kuria mwena wa Limuru. Ikua wa Mboci aiko ni uranyamukira hi maundu ni atongoria ariku makinyite na ni maundu mariku maratanywo kwariririo thiini wa kigomano kiu kia Limuru 3. Ngatho cia mwanya Gitonga wa Mbui ndirakwamukira na njira igwete mwena wa Karura wa Nyutu umuthi ari muthenya wa gatano thiini wa tafarira ya uge waku na ni hurite kambi guku twina muruna wakwa ugwitwo Gikungano kaunti-ini ya Kiambu niguo tukorwo tugikumurikira na kinyi na gugucorera mbica ya uria maundu maikarite thiini wa Limuru 3 na hihi toria wakorwo kiuria ni woria atongoria aria makinyite ndakorwo ngiona kwina uria wahuranagira gituro kia ugavana kuma kaunti-ini ya Nyeri aingi makimwitaga Wanguku ndakorwo ngiona kwina mundu ugwitwo na niwe wari gavana wa hau kabere wa kaunti ya Kiambu no gugitwo Waititu ni ndona mubunge wa Embakasi West no gitagwo Mark Mwenje na kwina ageni angi kiheri aria mathiete na mbere gwikinyia toguo muhuri wa mbica wakwa Chirchir aragikuonia kurikaire uguo andu ni marikitie gwikinyia kwina andu aingi kuma miena na miena kwina atongoria kuma Meru kwina atongoria kuma Embu kwina atongoria kuma guku gwitu Kiambu na angi no turathi tukionaga uria kurathi na mbere na makiria hihi ngikuhutiria hanini Gitonga rita ria gatatu kana Limuru 3 ni kwari na Limuru 1 iria yakiri hari ria mbere iria gitongoretie mundu gugitwo yakiri na mundu gwitwo no watongoragia ihinda riu magiethera mundu ugwitwo Kenyatta nigetha tuike president na yakiri utongoretio mundu gwitwo Njenga wa Karume rita riria keri tugikigia na Limuru 3 Limuru 2 iria kienda gucokaniriria atongoria kuma gitaro gia gatagati na riri ni riria thutha wa bara cia ithurano riria kwageire mwaka wa 2012 nigetha tuthie githurano kia mwaka wa 2013 gukindira president Uhuru wa Kenyatta ariwe mwaria wa bururi na tukirora maundu maya mothe Gitonga mwena wa Karura ko studio mbica ria yumiria ni mwario omwe wa gukorwo ukiario ni ruriri rwa Agikuyu umuthe turi thiini wa Limuru 3 na tugethi na mbere tugukorwo tugikuhutiria maria marathi na mbere no reke nyambe ndige kwandika na matakara mukeho ngoro ngiaria na muthuri omwe mutongoria wa ruriri rwa Agikuyu nigetha akorwo agitutariria hihi niki gitumite makorwo guku niki gitumi gia gukorwo ni Limuru 3 na muoroto wao ni uriku awakuhiriria nigetha unjire ni ugukiambiriria na ritwa riaku ndiwe mahiga uria makiigana riria urikire iguru muno ni gukira kamera ino ukorwo gitutariria niki gitumite ni Limuru 3 murakimita Limuru ya gatatu na niki mucemanitie kundu guku ambiriria na ritwa riaku urorete kamera jitagwo Nyamwa Njoka ndi mungare wa mbere yaka guikwari karia maina uciaritwo githaku kia wa Kiuru nie gwa kahinda gaka ni hetwo uigiririki gutuika muthigi kana mutongoria wa ndundu ya agongoni a ruriri rwa Gikuyu handu hothe maruma
na ithuĩ ta ndundu ya gongoni a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ wĩra witũ nĩ kũhoya na kũruta magongona nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ, ona nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa Limuru nĩgetha tũnyitanĩre na atongoria arĩa angĩ arĩa mokĩte nĩgetha marie, matabarĩre, mathugunde ũhoro wa maũndũ marĩa makoniĩ aikari a kĩrĩma na kĩrĩma nĩ Gĩkũyũ, Embu na Meru. Maũndũ macio makĩario twĩ haha nĩgetha tũmanyite mbaru, tondũ wĩra witũ nĩ kũhoera ũtongoria, tũmahoere nĩgetha maũndũ marĩa marendekana macio magũcokanĩrĩria andũ, kũiguithania andũ, macio makwaria ũhoro wa ũritũ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, maũndũ macio makĩarĩrĩrio nĩgetha tũtarwo ho na twĩre atongoria arĩa matongoretie ũhoro ũyũ atĩ nĩ tũmanye wa mohoro ikwa wa Boci na nĩ njũĩ ndagĩka o yothe ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga kũrĩa mwena wa Limuru 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na kĩgomano kĩu ona thengia wa ndereti iria twĩnayo gũkũ studio, nĩ amu nĩ kĩgomano kĩrakorwo gĩkĩhutia nyũmba ya mũmbi. Atongoria nĩ otoguo ikwa akorwo agĩtũtarĩria kũrĩa atongoria mekinyĩtie kũu, na nĩ njũĩ ikwa wa Boci nĩ agũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha we mwĩroreri onawe ndũkahetũkwo nĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩrio kũrĩa mwena wa Limuru 3. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ harĩ bajeti ya ciringi tiririoni 3.9 ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, makĩria ya ciringi tiririoni 1 cikahũthĩrwo kũrĩha njoherera cia ngombo iria bũrũri woete. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro oho augĩte thirikari ĩtanyĩte kũngania magoti ma gatagatĩ ga ciringi tiririoni 2.5 nginyagia ciringi tiririoni 3 marĩa mũingĩ ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra. 1.08 trillion inaenda kulipa interest rate ya madeni. So it means more than a quarter of our budget itakuwa inaenda kulipa interest rate. Sio principal, interest rate. Hapa domestic peke yake kwa Wakenya ambao wamekopesha serikali pesa through treasury bills and bonds, tunawalipa over 750 billion Kenya shillings interest rate alone. Na ile ingine tunalipa external debt. Sasa nimewapea hiyo maneno yote kuona kwenye nchi yetu iko. Tukĩingĩra riboti-inĩ yake hanĩ atĩ andũ 291 nĩo marĩkĩtie gũkua kumana na ngero ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ angĩ 75 matiramenyeka kũrĩa marĩ. Nĩ kũringana na riboti ya thirikari ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mwaria wayo Isaac Mwaũra arĩ mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga njera ya Nyeri nĩ gũtuthũkĩte mũrimũ wa kũharwo nĩ ũndũ wa mwaraho, ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Gigi aratarĩria. Kũringana na riboti kuma kũrĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra, andũ erĩ nĩ matete mĩoyo yao thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku kumana na hathara ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. In the last 24 hours, we have reported 2 fatalities, raising the flood-related death toll to 291. Additionally, 75 people are missing and 188 have been injured. The government extends its deepest condolences to the affected families and friends and is committed to doing everything possible to alleviate the human suffering caused by the floods. Mwaũra akiuga andũ makĩria ya 278 nĩ magithĩtio ũikaro nĩ mbura ĩno ya munĩko. Ũũ arĩ ta kuga iharo 4.5 cia Kasarani ciyũrĩte andũ matirĩ na kũndũ mangĩta kwao. There have been 53 reported cases of cholera, and the Ministry of Health, along with the Kenya Red Cross, is conducting medical outreach programs in Nyeri, Tana River, and Marsabit counties. In addition, 54 cases of dysentery have been reported at the Nyeri GK prisons, and Madam Salome is here, and I'm sure she's taking care of that. Mwaũra arekereirie ndũmĩrĩri ĩno arĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai Rũirũ
hindi ya kuheana uteithio wa irio kuri family iria hatiririku kuria ekumanite thutha na minister wa uruti wa wira Florence Bore na atongoria angi. Kwa hivyo ni jukumu langu kulia na nyinyi, kufurahi na nyinyi na vile vile kuleta maendeleo tukiwa kama kongamano. Kwa hivyo mimi viongozi wote muwe msikie mumeamkiwa hapa Roiro na yale mumebakisha Nairobi tafadhali mteremsha hapa Githurai. Ino ni ceceni ya Inoro TV Roiro na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho muno makiria Moses Ngigi. Na tugithie na mbere ni ati thirikari nene unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ruguritie mwako wa thoko igiri matura-ini ma Kabatini na Ndunduri gicigo-ini kia Obunge kia Bahati iria ni cia muigana wa milioni 130 kuringana na ikari matura-ini maya. Thoko ici ni kumateithiriria urimi-ini wao makiuga maumanagia na kumagaria magetha mao thoko-ini nene ya Naikuru undu uria umacungagiriria garama nene. Itura-ini ria Kabatini gicigo-ini mbuge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni kuo gavana wa Naikuru Susan Kihika na mubunge wa Bahati Irene Njoki matongoretie mihang'o ya kuigirira ihiga ria muthingi ria thoko ici. Thoko ikurika in 5 months, maximum 6 months. Na contract haha ni twirana. Thoko ici irakunyitaniri-ini na thirikari cieri ya kibũrũri na cia kaunti. Thirikari cia kaunti cikiheana mugunda wa thoko nayo ya kibũrũri igikinyaniria mwako. Kwina job creation itura riri uguo riu na ketha ici no uria kiguta kana uria wina maundu make. Ni thoko cigukorwo iri cia ngorofa mihang'o ya thoko igitafanirio ngorofa cia thi nacio ngorofa cia iguru cigikorwo na thukuru cia guthomerwo maundu ma kiriu hamwe na nyumba cia micemanio. Ugakora thoko ici hena hatumia ha baby care haria mariukaga na twana twao thoko-ini makaingira hau ciana mwana akihuta agakiongithio hau uguo handu safe. On top of that hena cooling facility au kana freezer huo ni ukuhota guthinja nguku ciaku cikare hau freezer o riria cikagurwo cigakorwo cienjega kana ni urenda kwendia thamaki kana whatever. Thoko ici cia Kabatini na Ndunduri cikuguna onjoria makiria ma 400 na citanyitwo kurehera arimi a Naikuru umithio warienderio ria maciaro mao ma migunda. Maundu maitu ni mekuhutha ta mugurira wa irio ni cikugia raithi uguo irio ni cigikoretwo cina goro tondu maita maingi ringi no mundu athire kugura ingi ta nyanya tauni indo ta icio thukuma makabici uguo thoko iguku indo ni turihotaga kugura raithi na muturire witu ni ukugeria kuhutha. Ni tafarire ria gavana Kihika na mubunge Irene Njoki maugite gukorwo ikirika rungu rwa mieri 5 yukite niguo guni wacio wanjiririe kuhutia muingi na njira ya imwe kwa imwe. Athuri aria matwitagia social hall ri thoko eno ina social hall riu andu ni marihota nginya gucamania njuge contractors teithiai anakeito rekei mutigatũrehere andu kuma nja anakeito nio magwaka. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Turio hau thoko-ini no tume kaunti-ini ya Naikuru tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria onjoria mwena wa Kibebe kaunti-ini ya Kirinyaga na matura maria marigiceirie mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kwambiririo kwa waki wa thoko ya kiriu iria igwakwo ni thirikari nene ikinyitanira na thirikari ya kaunti ino. Akineana mugunda wa mwaka uyu gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augite thoko ino igukorwo iri ya ngorofa na ikuhuthirwo ni makiria ma onjoria 200 na ni gukorwo iri ya uteithio munene kuona Kibebe gutire thoko ya kiriu. Boni Wathuku ni aratariria. Ni hindi ya kuneanwo kwa mugunda wa gwakwo thoko mwena wa Kibebe Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mihang'o-ini iria itongoretio ni gavana Waiguru muoroto ari kuguna onjoria mwena uyu na uria makoretwo makienderia indo ciao ndoro-ini na ringi makauragirwo ni mbura. Kuringana na Waiguru thoko ino igukorwo iri ya ngorofa na thi gugukorwo na onjoria makiria ma 200 na iguru gugukorwo na ceceni ya guthomerwo ni arutwo maundu ma nenda cia ukinyaniria o undu umwe na nyumba cia micemanio. Kwena kindu kingi gitagwo ICT hub. Tauga ICT hub. Eo riu ni ya jeshi ara marenda gukorwo na online na free wifi ni undu wa WhatsApp na mawira gukorwo wa free wifi. Waiguru ugite ati gwakwo gwa thoko ino ni undu ukunyita itemi nene hari kuhura njeki onjoria aria makugia na kundu kwega gwa kwendagiria indo ciao na warimi magia na kundu kwega gwa kurehaga magetha. Thoko 17 cia kiriu ni cirikitie gwakwo Kirinyaga gukinyeria riu.
no ningwenda gucokia ngatho tondu ni njui thoko ino nigukorwa andu mingi muno gavana makoretwo makirutira wira kuria barabara na ni tuwi thoko ino baria kuthirira andu ni mekuingira guku nigu mabote kurutira wira kundu kwina safety koguo ni turacokia ngatho muno na ni tukuthina guku Kimbembe andu makathigiriri mau magoka kuruta biathara guku Kimbembe na andu makangai ona mo magoka guku no riu twakira thoko aba KAG Junction ni tugukorwo turi akani muno tatumia manyangate ni tukuruta biathara wega tutena stress na tutikathia kundu kuraya handu-ini ha Inooro TV kuma Kimbembe Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki wa mohoro Boni Wathuku. Na riboti ĩyo ya Boni Wathuku nĩyo gũtwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro thaa ithano. No toguo ndakwĩrĩra nĩ tũgũkorwo ona tũgĩikia maitho maitũ kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa Limuru 3 kũrĩa Ikua Wambuchi mena Charles Gĩkunga wa Kariuki mambĩte hema ciao. No tondũ gĩathĩ gitũ gũkũ nĩ gĩũkirwo ũmũthĩ ndereti itũ arĩ kwĩgera ngero na kwĩruta muoyo. Wakarura ngoda gũgĩkĩria mwaro nigetha ũnjĩre nĩ awe nao mwena ũcio wa studio. Thengi muno Gitonga wa Wambui nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũtumenyithia marĩa marahanĩka bũrũri witũ wa Kenya. Ũmane atĩ ndereti ya kwĩruta muoyo yaragio na mĩhehu no ũmane atĩ harĩ itũmi iria cikoragwo cigĩcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo ikĩruta muoyo. Kwĩruta muoyo nĩ namba 4 harĩ itũmi iria citũmaga mbeũ njĩthĩ ikorwo ikĩhurũka. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ndĩna andũ matiganĩte, ndĩna mũtungatĩri Pastor Joseph Kinyanjui kuma kanitha wa Voice of God kũrĩa mwena wa Kino tũkorwo tũkĩrora ũndũ ũyũ gĩũkanitha na makĩma marĩa mangĩ mothe mwena-inĩ ũyũ wakwa. Ningĩ ndĩna Grace Wanjiru ũmwe nĩ mũndũ ũrĩa wanakorwo akĩgerera maũndũ maritũ na hihi agakorwo agĩciria maũndũ matiganĩte. No mbere ĩyo mbere ndaya gũkorwo ngĩmanyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ o. Mwena ũyũ ndĩna mũndũ gwĩtwo Grace Wanjiru. Grace Wanjiru, karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩruta muoyo. We ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa manakorwo makĩgerera maũndũ maritũ na mageciria ũhoro wa kwĩruta muoyo na ningĩ magacoka magagĩtoria. Ta tũtarĩrie rũgano rwaku wathiire atĩ ũgĩkinya hau ũkĩigua atĩ rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndaigua ta mũtũrĩre wakwa gũkinya mũico kwambĩrĩirie atĩa Grace nĩ tondũ wa eroreri aitũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maratwĩrorera. Okay, nĩ thengiũ wa Karura wa Nyũtũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ngoretwo ngĩgerera moritũ mũno na marĩa matũmaga yani matũmĩte hane ta ngũcoka na thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ngaga mwĩhoko wa gũtũra nĩ marĩa ndagereire. Ingĩana rũgano rwakwa niĩ ndĩta Grace nĩ ngereire moritũ maingĩ mũno. Yani 2020 nĩguo ndambĩrĩirie kũgerera mathĩna na mathĩna macio ndagereire nĩ marĩ moritũ kwa mwaka ũcio corona yaingĩra. Nĩ ndagereire mathĩna marĩ maritũ mũno nginya ngĩkinya handũ ngĩkua ngoro ngĩona ndibatiĩ gũtũra, ndibatiĩ gũikara thĩ ĩno rĩngĩ. Nĩ mwaka wa 2020 nĩ ndagĩire nda na ndeyo ngĩgĩa mwaka ũcio wa 2020 noguo ndagire mwana mweri wa mũgwanja. Na rĩrĩa ndagire mwana ũcio mweri wa mũgwanja nĩ ndaikũrũkire mũciĩ gwitũ nĩ Makũyũ na ndaikũrũka mũciĩ gwitũ ndathiĩte ndigĩtie mweri ũmwe ngĩ mwana. Na rĩrĩa ndakinyire kũu mami nĩ anyamũkirie wega na ngĩnyitwo nĩ ruo rwa mwana na ngĩtwarwo thibitarĩ. Rĩrĩa ndokire ndauma thibitarĩ ndoka mũciĩ nĩ ndacokire ngĩikara ena mĩeri ĩno ũguo ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kasarani. Kasarani season niho ndacemanirie na mwanake. Mwanake arĩ ho o mũkũri no ũtani ũguo ndĩ na tũgĩtuma ndũgũ. Na rĩrĩa twatumire ndũgũ nĩ twaikarire handũ hetagwo season haha ikuĩte ha kĩanda-inĩ na ngĩona wĩra wa kwendagia serious hau ikuĩte hena mũtumia ko hau ndathiaga gwendia thoko ĩyo. Na ndĩkĩhiko-inĩ kĩu nĩ ndagire maũndũ-inĩ maritũ mũno, maũndũ itabangĩte kũgera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ ndoete ndahika ngũikara ta atumia arĩa angĩ ngirĩrĩrie. Na ndakinya kũndũ kũu kana mũtwarana na mwanake ũcio kwĩ mweri wa 5 ndambĩrĩirie gũstruggle. Mwanake akaga kũhe gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo mwana ena ta mĩeri igana? Mwana hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩeri 6 hau ũguo. Eta mĩeri 6 rĩu ndaumaga wĩra-inĩ ngoka. Nake mwanake hĩndĩ ĩyo andĩkĩtwo hardware. Na rĩrĩa andĩkĩtwo hardware rĩu niĩ ndamĩkaga ndarĩ ha magana merĩ per day nĩ mũtumia ũcio
ndamekaga magana maya merĩ nĩ ndamagayania nĩ ũndũ nyone gĩa kũrĩa na nyone gĩa kũhengere mwana niĩ ndakirĩrĩirie na niĩ ndaugaga agĩkorwo mami nĩ aheaga story ũrĩa anagerera na ngeyũmĩrĩria ngaiga ngwĩyũmĩrĩria muthenya wa mĩthenya Ngai nĩ agoka anjĩke ũndũ na kĩingo gĩakwa kĩrũgame nĩ ndastragũririe ũguo na mũtũrĩre tukiuma hau tukihitania ngioya maguru ngithi maternity Kasarani bado na ndathi maternity mwanake agifuata afuata ni ndamwirire maundu maria twagerera tugicofu o turiari na akiuga ni agucenjia na tutanaikaraga mwanake tuikara mweri umwe ndaria horo wa mweri wetandatu hau ugwe tuikaraga mweri wetandatu mwanake ni agarurukire na akiambiria kundehere muhiki nyumba muhiki ucio ni manyonire matharau nake fiu na ni tondu ndiendaga kuhengere maundu maria ndiragerera aciari akwa niguo ndikamarituhirie muturire ni ndajivumire ni mwenyewe hote kwirũĩra ni ndi nyiki toguo ndeto nyingĩ ciakwa ndiaragia aciari akwa na ndiaraga aciana citu tuthiangite na thabari uguo ku broti andu a broti ni mamenyete na muthenya umwe mwanake ucio agĩũka oka ni ambĩie kunisukumira mateso kwari utuku akahingira nyumba ngararaga nja na mwana kwi utuku umwe mwanake ucio ni ndathia kanitha muno kanitha yahunjagwo ni mutungati etagwo John muiretu ucio ndathi kanitha ni aheanaga ndeto ciakwa akira mwanake ni thire kanitha na hindi yo mwanake yo mwahikania nake mwanake yo muraikara nake mothomaga kanitha umwe tutiathomaga kanitha umwe in fact mwanake uyu group ini ya WhatsApp yandikitwo Chuka Melu Foundation Akorino adutire group ini yo na tukiambiriria kwarania nake twi mucii witu ari hakinyire tukigira na fiu tukiuga ko ni utwetitwo na ni ndwetitwo no twake mucii na riu kwi muthenya Wednesday hau uguo mwanake uyu andehere mwiritu nyumba ni magerithirie maritu undu ndanyitirwo ni pressure ori mwe ngigwa ndagwa haria ndagurumukire kwari utuku fiu ndoire mwana wakwa ngiura ngiuma njugite mbu hindi ukugwa nyumba kana ukugwa nja kana ukugwa ndagwire ku nyumba okay ndagwa nyumba mwanake ndatindanire nani ona mwiritu ndandindanire nani haria ndagurumukire ndoire kamwana kana kugako getagwo Jaden ngioya Jaden ngiuma nako ngihanyuka ndirite mwanake agifuata twika third floor giko kana mwanake ni kunyitanyitire akiguthithania ruthingo aguthithania ruthingo ngiuga mbu hau niho andu maumire ngioya mwana wakwa ngihanyuka ngikinya maternity stage hau niho mwanake anyitiirwo ni andu a Kasarani akirwo wahura mwiritu uyu ringi no tugukuhurwo na ithuĩ tugicoka nyumba twacoka nyumba mwanake ni undu wa thoni agithama agithii handu hetagwo Santon na rĩrĩa athira Santon ngikara mweri wa kenda na mweri wa 10 mwanake agĩũka maternity ringi akĩnjia ni Grace ndenda ũnjohere na niĩ nĩtũgwaka mũciĩ ndiena itherũ wakarura wa nyũtũ ni ndamuoheire ringi na tũgĩcokanwo na twacokanwo anjĩrie tũthame kũu maternity tuthi Santon na rĩrĩa ndathira Santon twaikarire mweri wa 10 ngiambĩrĩria kũhacũĩra wa kũraga nguo cia gĩbarũa ndambĩrĩria kũhũra nguo cia gĩbarũa kwĩ muthenya ndirikanaga wega nĩ muthenya ũrĩkũ ũcio ngĩũka ngĩtwo nĩ mutumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ haha hena nguo ndĩrenda ũhũrĩre I think date 19 hau ngĩrwo nĩ mutumia ũkaũhũrĩre nguo ici ngira mwanake twarĩ na icio ku nyumba mwanake ndendaga ku provide kĩndũ kĩa nyumba ici ndĩrathi nacio gĩbarũa nocio ndĩrarĩha nyumba nocio mwana wakwa ararĩa na nocio arehumba ngimwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrenda tuikaranie jukumu ya nyumba no kinya woe ũrehage nyumba na gĩa kũrĩa ngiuma hau ngimwĩra atĩrĩrĩ endaga gũthiĩ Kasarani na hau ikwĩte harĩa arutagĩra wĩra ngimwĩra Kamĩrĩ ũthiĩte nĩ ndĩrenda ũndorere Jaden ũndorere Jaden thiĩ ngone wĩra ũcio nĩ njũkĩte rĩrĩa ndathire ngĩcoku nguo ndacoku nguo ndĩ hau ngĩthiĩ ngĩrora mwana ngimwĩra nĩ ndona wĩra ikara na mwana njĩke atĩa thiĩ ngahũre nguo kwarĩ thaa 3 ĩrũgamĩte ni ngĩmũtiga mwana ũcio
ndamutigira mwana ucio ni ngithie kuhura nguo daika thate mwana kene ajuragire mwana oraga mwana na kimwoya na kimutwara St Francis mochari. It is well, Grace Aba Uhuru Kihanini. Nitugukorwo tugithi na mbere na rugano rwa Grace umwe wa andu aria mana kinya mwisho mutungatiri ndio kana wana korwo in a situation iria ura mundu oka kana urehiro mundu kwenda kwiyuraga kana urehiro mundu kinyete mwisho ndeto yo mioya gatia. Thank you muno wa Karura. Ona ni undu wa mweke toyo wa guteithia andu aingi maragerera maundu-ini ta maya na Ngai arathime Inoro. No njuge thiini wa kanitha ni tucamanagia na maundu maya na njuge ati kanitha ni undu wa gukorwo wi raithi guthie na gukorwo ati wi kundu guothe. Andu aingi ni mahotaga gutengera gucaria uteithio wao kanitha-ini gukira kundu kungi guothe, tondu mundu athie thibitari ni mbeca, athie counseling ni mbeca, no kanitha ni free. Uguo koraga maundu maingi pio mangi ni medical, mangi ni malo mokaga kanitha-ini. Uguo situation ni cia andu makinyete mwisho ni jamanitie na nyingi muno thiini wa kanitha-ini. Na mundu onago kakinya ena indo cia kwiruta muoyo, ugia ukakinya na kahiu bagi-ini, ugia ukakinya na marua will maundu make andikite, agakwira atiriri pastor doka undeithie ni njui kunjira ndikeyurage tondu ni areciria uguo, no niiri ndenda unjire kuma haha nguthieko. Na riria maundu ta macio matukora andu tacio mangoranie hakwa, undu umwe njikaga ni kwamba kuhoya na mundu ucio tondu ni etikitie mahoya-ini. Ungiona mundu akiura kanitha-ini ri ni etikitie mahoya-ini na ukamuhe mwihoko wa Ngai munene gukira we na nie na mathina maria matindikite mundu uyu, no kamuonia ati rucio tondu kiria andu aingi matari nakio matire na hope. Mundu aratengera na meciria make agakinya mwisho, akinya mwisho ageciria gutire anja iyo undu ucio, ati gutire mundu munene gukira murimu uria aragerera kana gukira the threat. Tondu taru toguo Grace aroiga ri no kore ni arona gutire mundu ungihota kudira na muthuri ta ucio, na hi akeihuriria ati ndathi kuri aciari mutiru megwika, ndathie gwi thirikari ri ona kuri mundu wanjirire atiri ni ona ndamutwara borithi ri ekuiga bodi no ime na nema ni amutwarire ndi muira in using one of the cases, akimutwara amutwarire thainya na amutwara thainya uyu akinyitwo thaicio thaithano na thaa mugwanja uyu mutumia akinyitwo, uria murume akiuma we akinyitwo thutha uhoro ni gwagitangirwo na agikiuma na kirija. But you look at that ukona mundu uyu ndari arona gutire mundu ungicenjia maundu tondu the system ni corrupted. Riu oka kanitha-ini ri kindu kia mbere ni kuhoya hoyaga nake. Tareke njuri atiriri mutungatiri. Yes. Nigetha tukorwo tukirora rugano rwa mundu gwitwo Grace. Yes. Riria woragirwo mwana kana hindi mwana akua kana hindi ria wagerera uritu utangihota gucenjeka, ni kuri andu hihi makoragwo maria kanitha no witikio wao nduri hau. Yes. Nuri wacemania na mundu uragiria kumuiguithia ati ni kuri Ngai agakwira arariku kana agakorwo ati hihi ndarahota kuyukia hinyo undu ta ucio. Yes. Ni jamanagia nao tondu kiuria kiria arakuria ni atiriri Ngai ni mwega, githe tuga God is good all the time and all the time God is good. Mwega arariku tungigakinya haha wega ni ati mwana ngirari muoyo tondu gutire gikuo kiega. Amwe ni meguka kinya me very philosophical na agakorora uguo na ukona mundu uyu reasoning yake mwisho ni akinyete mwisho. Na ri mundu to cio ri thiini wakwa what I have done ni riu ta mutungatiri riria ndari araizire gwina situation ta ici, undu wa mbere ndambire gwi verse na mwena wa counseling uguo ngithie thukuru na ngithoma
tondu kuri maundu mamwe itegucokia na dini kana itegucokia religiously ndirabatara ko address life ya mundu uri hana in reality no na tugithoma ni gugikagwo maundu macio metagwo pastoral counseling nigetha hote ku walk na mundu uguo mundu ucio ka narega kunjitikia ri ndimutigagira hau ni ndimwikaga kindu gitagwo referral na referral ni kuga atiriri ndarikia ku assess thina wake na ndona ati ni mahaha to mahoya tu dina suggest state ya mind yake na yuka kuri ni egukite kuri ni undu wa Ngai ngona ni arabatara ajani na mundu ungimutara uhoro wa muturire. Kiuria kia mucio nigetha ngoro ngikiria Gitonga wa Wambui meciria makwiruta muoyo ni kuri andu mauga imwe maundu macio ni maundu ma kiroho maundu macio ti maundu ati ni maundu ma gikwao ni ruwacemania na maundu ta macio mekuo no ugakora ati maundu maya makwiruta muoyo ri andu aingi makinya muico ri mundu onaga solution ni kwiruta muoyo no me gutire mundu ri wakua na agacoka na ni ukoraga ona ni kuri na family ciena trade na kire nyonaga ki family ona korwo thiini wa science ne maragitwira ati undu ni genetic iki undu kiketi no kirumirire thiini wa psychology no waroro kona atiri ni ta kindu land agikorwo gwitu andu mana kishana uhoro wa kuragana ukugai na gukorwo mundu mwa aruta muoyo ni ukora tagire na precedence ni tari solution mundu enayo tondu ni onire ngania ni akwire na hiyo na kuri andu maraikara freshly makarifa politics iyo makoiga atiriri ona ngania ndagikwire kari uhoro na tukiriganirwo uguo nani uturari ukona thini wa family yo tondu kwana kuori suicide igakorwo ti undu munene na ti mugeni thini wako uge compare na family sitari ciagerera ihinda ria gukinya that level ya mundu kwiruta muoyo ri it becomes rare tiraithi gukora mundu akiuraga na njira hihi ya kwicina kwiita kana kwiikia kana maundu maria mangi ugakora andu aya ona ndu ni makaraga mucii agathie na maguru no dangi opt kwiuraga ndu ukoraga thini wa mriria mundu okakuri ni kunjira ati ni araigua tate kwiuraga muno ndungiuga ni kiundu agaite thini wa family. This is a learned solution ni kiundu mundu athomete na no athomuko ti undu wi thakame-ini. Alright, thank you muno mutungatiri Pastor Kinyanjui Joseph, thank you muno Grace ndakoro gikiria mwaro mundu gwitwo Gitonga wa Wambui. Gitonga wa Wambui uyu uma mwaria wa kanitha mwono uyu ngiri ni kuri hi andu matakoragwo mari a Kristiano na nikio twina atarani guko studio nigetha tumenya atiriri ni kuri maundu tugaga maya ni ma kimuci hindiria mundu atwe kuyuraga ati hii ni mambo ya kinyumbani njuriria atarani aitu Gitonga ni gatho muno makiria wa Karura na ndereti njega muno mwakorwo mwinayo mwena ucio ngi wa student toguo atariria mwena uyu ni ngere na atarani aria makoragwo makiingirana na a Kenya o muthenya thutha wongi aria mokaga kuiturirwo ngoro mwiri na meciria makageria ukorwo magiteithia a Kenya aria makoragwo mena hihi methugunda kana reciria ria kwiruta muoyo na tukwanjia nawe uturere ritwa riaku na ugeithie mwiroreri. Thank you muno Gitonga ni njitagwo Muthoni Masi ndi mutarani na no ndutanaga uhoro wa utarani ni turutanagira guku Nairobi ona matura-ini na otogwo wauga nima ithui ni tu interactaga na andu kana ni tukoragwo na andu maragerera maundu ngurani na mamwe maria turaria uhoro wa muthi uhoro wa kwiruta moyo hindiria mundu agikinya muico. Yes, ni gatha muno ona ni gugwita na ugatwitika tuke hariwe muthuri utwirere ritwa riaku na ugeithio mwiroreri wa Inooro TV. Thank you muno Gitonga wa Wambui. Maretwa makwa njitagwo Reverend Williams George na ona ni ndikire mutarani na otogwo turakigwa no ria aria makiaria mbere yakwa marauga
nigukoretwo kwina maundu maingi muno maria maracungiriria andu kwiruta muoyo na magacungiriria andu gukorwo moritwo ni hinya na makaigua matire na mwihoko na ikinya rĩao rĩa mũico rĩgakorwo nĩ kũigua mũndũ ũcio tatangĩenda gũtũra muoyo no Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ tũkĩgeretie kwaria na andũ aitũ especially mbeũ njĩthĩ tondũ nĩyo ĩrakinyĩrĩrwo nĩ maũndũ maya na ihenya nĩo marorwo nĩ hinya na ihenya nĩo marate mwĩhoko na ihenya no nĩ tũramera kwĩna mwĩhoko tondũ kĩndũ kĩrĩa ndĩreciria andũ makoretwo magĩte mũno nĩ mwĩhoko wa kana rũciũ rũhana atĩa akona hihi rũciũ rĩ tarĩ nduma ĩho akona kaba kwehera rũciũ rũtaneka atĩa no tũrathiĩ na mbere na kũmarĩria na o mũthenya nĩ tũracemania na andũ tacio hau nĩho rĩu ngwenda twarĩre mũthingi wa ndereti itũ rĩrĩa maroka rĩ marauga thĩna nĩ ũrĩkũ ũyũ ũramatindĩkĩrĩria nginyagia mũndũ akorwo ena meciria ma kwĩruta muoyo kwĩna maũndũ maingĩ no tarĩu tũngĩtua kũgweta ũmwe kana maũndũ merĩ ma maũndũ marĩa hihi maratũma andũ morwo nĩ hinya na makinye mũico mũno nĩ mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ marĩngĩ ma wagi wa mawĩra andũ nĩ magire mawĩra mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũndũ ũcio rĩngĩ rĩ arakoretwo ahikania na nĩ agire kĩndũ angĩhe twana twake na nĩ araga mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ macio koguo mũndũ ũcio agakinya handũ thutha wa gũthiũrũrũka na kũgeria njĩra ciothe akona ndarĩ na rũciũ na ndarĩ ũndũ ũngĩ mwega angĩka koguo niĩ kĩndũ kĩa mbere ingiuga nĩ hihi kwaga mawĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoretwo atarĩ na wĩra araruta kana atarĩ na income handũ o hothe rĩ mũndũ ũcio ona no agwe moko-inĩ ma mũndũ mũũru mũndũ o wothe tondũ mũndũ mũhũtu gĩkũigaga ndarĩ mũndũ atangĩta mami katiguo to mũndũ nĩ mũhũtu ona no acemanie na mũndũ mũũru mũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũthũke no tondũ nĩ aramũhe irio cia mũthenya ũcio rĩ mũndũ ũcio agathiĩ na mũndũ ũrĩkũ so agekora nĩ ehotha moko-inĩ ma mũndũ mũũru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maritũ aragerera koguo wagi wa mawĩra nĩ kĩndũ kĩmwe kinene muno kiracũngĩrĩria andũ kũrwo nĩ hinya na kũigua makinyĩte mũico kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo relationship na marriages koguo relationship na marriages icio nĩ indo cikũbatara andũ aitũ na anake aitũ marĩrio na njĩra ciothe na merwo mũndũ atanatua matua ma kũingĩra relationship o yothe ambe amĩrĩmĩre na amenye relationship ĩyo nĩ njega na amenye hihi harĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ ciake atĩa tondũ maũndũ macio merĩ ndagweta nĩmo maũndũ marĩa manene mũno na maracũngĩrĩria andũ gwĩkora maũndũ-inĩ ma mũthemba ũcio tondũ marriage o yothe ĩngĩfail mũndũ aiguaga kwĩmena na akaigua ta atarĩ na rules na akaigua ta gũtarĩ mũndũ ũmwendete nĩwona koguo maũndũ macio magakorwo maratũma ngoro yake o mũthenya aigue nĩ ũrirwo nĩ hinya aigue nĩ akinyire mũico aigue ndarĩ na wĩki wona wehũgũrĩra mwena ũrĩa ũrehũgũra ũgakorwo nakuo ti kwega rĩu maũndũ macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩra andũ maigue nĩ makinyire mũico wa mũtũrĩre matikwenda gũtũra rĩngĩ tondũ arona rũciũ rwake ti rwega ona hanini no nĩ tũrageria kwarĩria andũ aitũ na tũkamera rũciũ rwake no rũkorwo rwĩ rwega kĩndũ kĩrĩa arabatara nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya rĩ angĩkorwo nĩ ng'aragu ya ndarĩ ndũĩ ng'aragu ya mwaka ĩrindagwo nĩ irio cia mũthenya ũmwe na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahũtĩte kana akaigua thĩinĩ wa relationship ĩtarawakire akona ta thĩ thirĩte na akaigua ta gũtarĩ na ũndũ ũngĩ mwega akaigua rũciũ rwake nĩ rũkinyĩte mũico no tũmeraga aca ũmũthĩ no wĩcirie ũndũ ũngĩ no ũtue itua rĩngĩ rĩa gũthondeka kana rĩa gũthũkia mũtũrĩre waku tondũ matua marĩa tũtuaga o mũthenya mũndũ gwĩtwo gĩtonga either no rĩthũkie kana rĩtue itua rĩa mũtũrĩre waku hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩ relationship ya mũthemba ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩ marriage-inĩ ĩhana ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa wekora ndũrĩ wĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa wekora ndũrĩ na gĩa kũhe ciana rĩ hĩndĩ ĩrĩa wekora ũrathiũrũka kũndũ guothe na gũtirĩ kũndũ ũrona ũteithio rĩ nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku nĩkĩ gĩũkaga ngoro-inĩ yaku ũngĩaga kwĩmenyerera kĩrĩa kĩngĩũka ngoro-inĩ yaku no gĩthũkie mũtũrĩre waku kaimana no korwo Ngai no agũteithie ũmenye ona kũhana oro ũguo rũciũ rwakwa no rwega ona kũhana oro ũguo harĩ ũndũ ingĩka na thondeke mũtũrĩre wakwa wa rũciũ koguo kwaga kũrwo nĩ hinya na kwaga kuona mũico waku kuona maũndũ nĩ mekwagĩra kuona rũciũ gwakorwo rwĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno andũ aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩrora nĩguo ngĩũka harĩ we ngwenda ũnyitithanie kĩũria kĩu kĩa mbere hihi andũ aya maroka kwanyu gũcaria ũtarani nĩkĩ marakorwo makiuga thĩna nĩkĩo na kĩũria gĩa kerĩ kĩrĩa ngwenda ũnyitithanie nakĩo tondũ bwana George nĩ akorwo atũtarĩria imwe cia itũmi nĩ atĩ
namba nene ya andũ arĩa mareruta muoyo nĩ mbeũ njĩthĩ ukiringithania na maikangitie tumiaka acio ni marahota kwiyumia hi ndie kana ni mathina managerera maingĩ kana niki no niki giki kiratuma mbeũ njĩthĩ merute muoyo na gikiro giki kinene ũũ. Thank you muno Gitonga. Na nĩ maũguo rauga mbeũ njĩthĩ ina thina na o ndagĩka 11 after ndagĩka 11 nĩ kũrĩ mũndũ ũreyũraga kũgerera commit suicide kana kwĩyũraga. Na gĩtũmi kĩnene kĩmwe kĩrĩa nĩkĩo kĩracũngĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ kwaga kwĩmenya na kwaga kũmenya. Na rĩrĩa ndĩrauga kwaga kwĩmenya na kwaga kũmenya rĩ, ndĩrauga mũndũ ũyũ ndetaũkĩtwo akamenya mohoti marĩa we enamo, akamenya we no ahote gwĩka kaũndũ. Otoguo tũrauga tukauga atĩ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na wĩra, rĩngĩ mũndũ nĩaingĩra relationship-inĩ yaga kũruta wĩra, akorwo ndaremenya rĩ, nĩ akũremwo nĩ gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, amenye atĩrĩrĩ niĩ rĩ tondũ relationship ĩno nĩ yaga kũruta wĩra rĩ, koguo ngwĩka atĩa, koguo ndarĩ na ũmenyo ũrĩa. Na kwaga kũmenya rĩ, no njuge nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nini matirĩ na kĩndũ twĩtaga skills kana maũndũ ma mũtũrĩre marĩa mangĩhota kũmakua mahote gũthiĩ na mbere nginya moritũ-inĩ. Koguo mũndũ ũyũ rĩ agakorwo ndarahota gũtua matua marĩa mega, mũndũ ũyũ rĩ ndarahota kũrũgama ewe, rĩngĩ nĩ aratahwo nĩ maũndũ marĩa maramũkora, agakinya handũ agakorwo mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ ndahotaga kũnyita maũndũ marĩa me maritũ. Na koguo rĩ mũndũ ũyũ ndoĩ ngũnyita maũndũ maritũ aya maya maritũ atĩa tondũ ndarutĩtwo. Na koguo kĩndũ gĩtagwo life skills nĩ kĩndũ kĩa muhimu mũno ona mwana agĩkũra arĩ o harĩa mũnini, nigetha agĩkinya mahinda marĩa rĩu arĩ in the stage ya teenagers kana youth rĩ, nĩ arahota gũtua matua marĩa magĩrĩire, nĩ arahota gũtwarana na andũ arĩa magĩrĩire. No angĩkorwo ũndũ ũcio ndũrahanĩka rĩ, rĩu ũrĩa gũcũngagĩrĩra nĩ atĩ mũndũ ũyũ agera maruo-inĩ ma kwanjia kwĩmena rĩ, akinyaga handũ rĩu agetha kaũndũ karĩa kangĩhoreria ũndũ ũrĩa. Na kuri angĩ maingĩraga nginya ũhoro wa kwĩnyarira na matiratara atĩ nĩ kwenda ndĩrenda kwĩyũraga. Mũndũ ũcio arenda tu o kwĩnyarira nĩgetha anine ruo rũrĩa, na ruo rũrĩa rĩ nĩ ruo rwĩ ngoro, ti ruo araigua mwĩrĩ-inĩ. Koguo arenda rĩngĩ arenda gwĩtinangia, arenda rĩngĩ gwĩcina, no ti tondũ rĩngĩ arenda nĩgetha akue, no arenda eke ũndũ ũcio nĩgetha ruo rũrĩa ataraigua thĩinĩ wa maigwi make, the emotions, ahote kũmanyihia. Na ũhoro ũrĩa athikuta kũmanyihia rĩu ũkokora nĩ acũngĩrĩirie ũhoro wa gũkinya handũ nginya nĩ akuire. Rĩu ũkĩoria ũhoro wa andũ anini rĩ, andũ anini mena thĩna tondũ nĩ maremetwo nĩ kũnyita maũndũ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo manyitĩtwo. Na ũkĩringithania rĩngĩ na andũ arĩa akũrũ rĩ, rĩngĩ mũndũ mũkũrũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ndeyũraga rĩ, ndatigĩra ciana ciakwa ũ, ndeyũraga rĩ, wĩra ũyũ ndaũtigĩra ũ. No mũndũ mũnini rĩ, thĩinĩ wake kwĩna gap kana kwĩna mwanya arageria kũihũria. Na tondũ mwanya ũrĩa ndwaihũririo rĩngĩ nĩ gĩthomo, mwanya ũrĩa ndwaihũririo rĩngĩ nĩ aciari, ũgakora rĩu mũndũ ũcio nginya ũrĩa arerora nĩ aremena, agakorwo nĩ mũndũ ũteyendete, agakorwo nĩ mũndũ ũrenyarara na njĩra nene. Na koguo ũgakora mũndũ ũrĩa arona kwagĩrĩire rĩ, reke nyume mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ mũtũrĩre ũyũ ti mwega. Rĩu ũgagĩkora ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩgĩkorwo kana nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio arekua, angĩgĩkora atĩ nĩ arakinya handũ nĩ akwĩyũraga. Maũndũ ndakururĩra merĩ thĩinĩ wa ndereti ĩyo yaku nĩ atĩ wa mbere mbeũ njĩthĩ matiremenya, nĩ tũkũrania n'ũyũ ũbatiĩ kũmateithia nĩgetha memenye. Na kaũndũ kangĩ wakorwo ũkiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ruo rũrũ rũrĩ ngoro, ti ruo rũroneka. Tũgũkĩmenya atĩa rĩrĩa mũndũ arĩ hakuhĩ kana rĩrĩa atete mwĩhoko kana rĩrĩa arĩ hakuhĩ gũkorwo akĩruta muoyo. No mbere ndaya ngwenda twambe tũteng'ere kũrĩa mwena wa kaunti ya Laikipia kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Gĩthũi wa Wairimũ nake arĩ na mbeũ njĩthĩ, tũigue uge wao ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ciĩko cia kwĩgera ngero oro hamwe na kwĩruta muoyo. Gĩthũi, mwaro nĩ waku.
Thegio wa Karura na Gitonga kaunti-inĩ ya Laikipia ataramu arĩa maũhĩgĩire maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria makoretwo makiuga atĩ ayuthi atatũ nĩ makoretwo makĩruta muoyo na gũkũ ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a taũni ya Nanyuki makorwo magĩtwĩra hihi rĩ nĩ kĩĩ kĩũru nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoretwo ũgũmĩire ayuthi na njĩra nene ũũ atĩ nĩ mareruta mĩoyo na gĩkĩro kĩnene ũũ. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Uge Waku ũtwĩre marĩtwa maku na hihi nĩ kĩĩ ũreciria kĩratũma ayuthi makorwo magĩcemania na mathĩna maya. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamuge MC ũtarĩ mũcara kuma gũkũ gwitũ Nanyuki. Tukiaria ũhoro wa mĩrimũ ya meciria, mũrimũ wa meciria nĩ koretwo ũrĩ ũndũ ũmwe ũrahinyĩrĩria anake aitũ thĩinĩ wa matũũra. Ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩtũma anake aitũ maruta muoyo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũgakora mwanake nĩ athomire na mũciari wake rĩngĩ akĩendia ng'ombe kana akĩendia mũgũnda, no mwanake ũcio athomire na hope ya kuga atĩ nĩ akandĩkwo wĩra nĩgetha atuĩke ũteithio wa family yake, no agakora wĩra ndũroneka. Mũndũ ũcio akanyitwo nĩ meciria maingĩ akaga bata wa mũtũrĩre akeruta muoyo. Reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene ngĩkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Niĩ ta mũyuthi reke njuge nĩ ngereire maũndũ maingĩ na ndiakuire ngoro kuma mwaka-inĩ wa 2010 nginya last year nĩyo ndĩrakorirwo ngĩona handũ ngwĩnyitĩrĩra. Na niĩ reke njuge kwĩna ũndũ ndingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ĩno ĩretwo Z generation. Reke tũtige kwenda indo cia naihenya, reke tũtige gũkorwo tũkĩenda gũtonga ta ũrĩa ndĩrona mũrata wakwa rĩ ndũmenyaga harĩ aumĩte, na reke ithuĩ ta generation njĩthĩ tũtige gũkorwo tũgĩteng'era na maũndũ marĩa mekuo. Niĩ ndingĩhoya mbeũ njĩthĩ reke twĩtume, andũ mogaga kujituma, na niĩ reke njuge niĩ ta niĩ personally nginya hau nginyĩte nĩ gũkorwo nĩ ndĩtũmĩte mũno na ngaheana itĩo kũrĩ atongoria othe nginya a matũũra-inĩ na anene a bũrũri othe kwa jumla, na niho mũndũ okaga akoneka atĩ wewe na a certain talent, a certain hobby ĩrĩa ĩngĩtũkorwo ĩgĩteithia bũrũri witũ. Reke niĩ njuge nginya arĩa marakorwo makĩendia njohi njũru nĩ ndĩrauga ĩyo nĩ reke tũtigane nayo, tũrauga nĩyo ĩranina mbeũ ĩno nini. Na niĩ ngũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri His Excellency Riggy G atĩ gũkorwo ũhoro wa njohi reke tũtigane nayo, na pia nina support pia mama boys gũkorwo nĩ ahũrana na ũhoro wa njohi. Neno tũkoretwo in the last 3 months tugakorwo tukiona mbeũ njĩthĩ nĩ tigĩte kũnyua njohi na makaingĩra mawĩra-inĩ. So niĩ harĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuuga ũũ, reke tũkorwo tũgĩtũma bũrũri-inĩ nĩgetha generation ya rũciũ ĩgakorwo ĩ njega. Thank you mũno. Ũhoro wĩgiĩ gwĩtũma no kirĩrĩria nĩmo maũndũ magĩkorwo makĩrutwo na njĩra nene, ayuthi makorwo makĩmahĩmbĩria nĩguo makorwo hihi magĩtiria o metereire gũkagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Ngetwo Gĩthui wa Irimũ ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia gĩcokia mwaro ũyũ studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩthui wa Irimũ kuma mwena ũcio wa Laikipia nĩ gũtũrehera uge wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ mwakorwo mwaigua mamwe ma mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Laikipia marauga nĩmo maracũngĩrĩria gũkorwo aingĩ makĩgera ngero na kwĩruta muoyo. No harĩ kaũndũ wakorwo wauga atĩ kwĩna ihoro rĩrĩ gatagatĩ wa mbeũ njĩthĩ, mũndũ ndaremenya na ndarĩ na ũmĩrĩru wa gũkorwo agĩtua matua maritũ. No batiĩ gũkorwo akĩihũria ihoro rĩu na no ũtirikĩte mbeũ njĩthĩ. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũndũ kwĩmenya rĩ ndwanjagia mũndũ agimara, wanjagia mũndũ e mũnini, na koguo harĩ na itemi rĩa andũ aingĩ nĩgetha gũkinye atĩ mũndũ ũyũ nĩ etaũkwo na amenye ũrĩa agĩrĩire gũikara mũtũrĩre-inĩ. Na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũihũria ithenya rĩrĩ wa mbere nĩ mũciari kana andũ arĩa maraikarania na mwana ũyũ, andũ arĩa maramũrera. Andũ acio nĩ a bata mũno kũruta mwana ũyũ ũrĩa agĩrĩire gũikara, na tondũ he mahinda twakinyaga nginya twarĩra tukahũrwo nĩgetha tũkire, na twahũrwo twarĩra rĩngĩ tukerwo nĩ tũkũhũrwo nginya tũkire. Rĩu ũrĩa twarutirwo tũtiagĩrĩire express maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ witũ. Na koguo rĩ ũgakora mwana ũrĩa nĩ erutire kaũndũ ga kũhingĩra maũndũ. Koguo ndarutirwo atĩ rĩrĩa arakara rĩ nĩ agĩrĩire kuga nĩ arakara. Ndarutirwo kuga hĩndĩ ĩrĩa araigua kũrĩra rĩ nĩ agĩrĩire kũrĩra. Tondũ
muciari ni amwirire ndwagirire kurira okorwo nginya ni mwana wa kahe arerwo we kahe ndwagirire kurira wewe mundu mugima ndwagirire kurira kogwo ri itemi rimwe riagirire kunyitwo ni muciari kumo haria mwana ararerwo na mundu ungi wagirire kunyita itemi ri ni thukuru tondu kuria nikuo mwana ucio aratinda mahinda maria me maingi na warora ukona atiriri uhoro wa life skills andu aingi maramenya uhoro wa uria magirire gutura na muturire wao mari agima na maundu maya ni magirire ona ku encourage o maskuru-ini ati mwana uyu ri agirire gutua itua atia ni agirire guikara thi akarora akoria atiri okorwo ni mundu wa mwira ukatutwarane ri aramurigwa akoria atiri wewe wikaga atia umete ku ukamba kumenya mundu uria nigetha ucoke gutua itua no tondu mundu uyu ndoiri o mundu wothe woka njira-ini ciake ri ni egwikora akimukua na agakora agika maundu maria aramwireke ni tondu ndarutirwo kaundu karia gagucoka ikinya rimwe thutha kuria wanjira atia kogwo ugakora haria hakiri na thina kogwo mwarimu ni mundu ungi wagirire gukorwo agitema itemi na of course mwarimu agitema itemi ri no nginya agikorwo agiteithiririo ni thirikari haria tungiuga ati ona ministry ya githomo ni agirire kurehe mohoro maya ma andu kuthomithio nginya mathukuru-ini gwenda unyitirire muciari na mwarimu nigetha tuke hari bwana George Kamwira njikirie mundu etirwo wa Karura wa Nyutu Mwaro ni twakorwo twauga aciari niyo mabati gukorwo ari makinyita itemi nene muno hari gutuma mwana akorwo akimenya na kwirugamia muturire-ini no amwe aciari aya mbeu njithi marauga onao nio maramatindikiriria gukorwo makiruta muyo kana kwigera ngero makiria riria marekia mathukuru marauga kuri tumihwa maikagio muciari gakwira ng'ania wa ng'ania ni arakire ng'ania wa ng'ania ni arahikire ugakora we ni urajia kuigua to tigitwo na thutha kana ni uremena aciari hau naho rita maririe riu no twende twaririe aciari aitu wa mbere tumere atiriri muciari kindu kia bata abati gukorwo ari role model hari mwana wake na angikorwo he maundu mwana athomaga mbere ya kuingirana na community kana mbere ya kuingirana na society iria ingi arithoma kuri muciari wake na niko tugaga atiriri kindu kia mbere we ta muciari tondu mwana maita maingi ndathomaga na kiria araigua akirwo athomaga na kiria arona rona kiria mundu arona mwana maundu mari arona muciari areka muciari aranjira atiriri tiga gwiko tari kwa ngerekano muciari ni arera mwana ndekwenda kumwona akinyua njohi no we mwenyewe aroka hwaini akite atia akinyuaga njohi muciari ni arera mwana atiriri ndikwenda kuigua kirumana no we mwenyewe ri ni arona muciari ucio akirumana na andu buroti ni kuria mekaga atia kuria maikaraga kogwo mwana akaga guthoma na kiria arerwo agathoma muno na kiria arona nona tondu kiria turona na maitho nigituthomithagia maundu maingi gukira kiria twiragwo o muthenya kogwo no turie aciari kana society itu kuria guothe maratuigua mari ni mwagirirwo ni gukorwo turi mororo model kuri ciana citu tondu ciana citu maundu maria cirona tugika o muthenya nimo cigucoka cituike kiria tureka he maundu ona ingika atia ona ingitura ndimeraga atia kiria mwana ucio onaga ni ingika uguo ndoguo agakorwo agika atia agika in fact ona ariugaga atiriri baba njiraga ndige gwika maundu maya niki na we mwenyewe niekaga atia ni amekaga niki baba njiraga ndige kunyua njohi niki aranjira thigara ti njega na we mwenyewe ni areka atia ona ni araruta mbeca ciake ageka atia so desperation ya mbere kana ithuĩ enyewe ni ithuĩ rimwe ta aciari turacũngĩrĩria ciana citu kuigua ta citari na muturire mwega kana kuigua ati gutire riu kiundu atangika tondu riri aria maraturera o enyewe ri ni don't care matiramaka ukona aciari no marwe ciana ciao ciroreire ukona ni mambiriria gwika atia kurwa ciana ciao ciroreire no marumane no maikanirie miario ciana ciao ciroreire riu no ngicoka uikarie mwana ucio thi umutare na njira ihana atia mwana ucio ndangĩigua uria uramwira tondu already kiria athomire nikiaingirire undu wa keri ungicungiriria mwana ucio unyitirire muhwa ucio wa keri ni amundiro na wa Karura wa Nyutu akihia na kaundu wa Karura no waigua uria atarani marauga mwena uyu ngi wa studio Mwaro ni waku
Thengi muno Gitonga wa Mbui nĩ gũkorwo ũgĩbuata ndereti mwena ũcio na hihi tũkwambia na mũtungatĩri ndaigua kuma kũrĩ atarani aitũ mama maũndũ marĩa matũmaga andũ maigue makinya mũico nĩ ũkoraga rĩmwe ihiko nĩ ciratũma hihi mũndũ aigue nĩ akinya mũico na nĩ enda kwĩruta muoyo na tũrĩa Grace gũtũtarĩirie hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua nĩ akwenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ta kanitha harĩ makinya marĩa mũtacokagia gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ mwakorwo mũkĩmwĩra maũndũ marĩa agũkorwo agĩcemania namo thĩinĩ wa relationship kana thĩinĩ wa ihiko. Wakarura ũgwati ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ihiko nĩ tondũ gũtiarĩ preparations. Andũ maingĩrire ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre wa muoyo wothe tondũ kaingĩ tugaga kĩhiko nĩ lifetime. Gĩtikoragwo na exit nyingĩ no andũ aingĩ nĩ matonyaga mataharĩrĩirio. Na thĩinĩ wa kanitha-inĩ rĩ ũndũ ũmwe ũrĩa njĩkaga na ũrĩa mũtungatĩri wothe kana organization ya kanitha ĩbatiĩ gwĩka nĩ kũharĩrĩria mwanake ũrĩa woka na to mwanake tu ona no gũgĩũkaga ona hihi mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ mũtumia kana mũthuri na marenda gwĩka kĩhiko. Andũ aya othe moka rĩ nĩ mabatiĩ kũgerio kĩndũ gĩtagwo premarital counseling nĩgetha andũ aya mũmatarĩrie nĩgetha mambe mamenyane tondũ aya nĩ andũ erĩ agima na matioyaine na kwaga kũmenyana no gũthiĩ kinya handũ ũkore atĩ tarĩ tũkĩmarĩria nĩ ngoraga atĩrĩrĩ kinya mũndũ we ndeyũĩ identity crisis mũndũ ona ndoĩ personality yake nĩ ĩrĩkũ ndoĩ ũrĩa abatiĩ kũndĩra na temper na no ũkorwo temper cia igũrũ kana ndoĩ gũtua matua mũndũ ũyũ ũkamba ũka-evaluate wĩ mũtungatĩri akinyĩtie kũharĩrĩka ha nĩgetha ũmũharĩrĩrie. Rĩu nĩ tũmekaga premarital counseling before marriage tũkamatara nĩgetha andũ aya mũkorania ciũria atĩrĩrĩ rĩu mũgũka kũhikania kũrĩ we mũtumia no na obviously mũndũ egũkwĩra mũtumia gũtirĩ mũndũ wĩciragia kĩrĩa atarĩona kana atarĩigua kana anatũngana nakĩo. Mũndũ adescribaga mũtumia kũringana na ũrĩa onire nyina mũtumia na ũrĩa onire ithe mũthuri wa mami wao. Ũguo nĩguo egũkwĩra atĩrĩrĩ atumia nĩ akũruga, atumia nĩ akũruta mawĩra ma nyũmba na gũtirĩ mbia cia mũtumia kũringana na ũrĩa kwao kwahanaga nĩgetha rĩu ũmũrehe to the reality of today atĩ ũmũthĩ we have working women ona rĩmwe mũthuri nĩ ũkora ndarĩ wĩra hihi ona nĩ arwarire no mũtumia nĩwe ũrũgamĩtie family ĩyo tũkamahe counseling nĩgetha tũke tũkĩmateithagia guidance ĩno rĩ yũke ĩkĩbreakaga barriers na mogwati marĩa mangĩcũngĩrĩra kũgũithia kĩhiko kĩrĩa. Secondly rĩ nĩ tũma-advisaga atĩ ũhoro wa kĩhiko rĩ nĩ ta mũtũrĩre wa mũndũ. Ta rĩu thaa ici niĩ ndirĩ mũrwaru no itarĩ mũrwaru ti kuga ndingĩthiĩ thibitarĩ tondũ no gũkorwo nĩ symptom itarĩ cirambĩrĩria kuoneka no ndĩ mũrwaru nĩ batiĩ gũthiaga thibitarĩ oftenly nĩgetha ngekwo screening ngerwo ũhoro wa health status. No nĩ ithuĩ andũ airũ tũthiaga thibitarĩ ũrĩkĩtie kũnyua gwĩthondeka na ndawa cia mĩtĩ ũrĩkĩtie gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko hĩndĩ ĩrĩa wona piu rĩu nĩ waremerwo ndũngiuma gĩtanda-inĩ rĩ nĩguo thiaga thibitarĩ gũkinya kũrĩa ũrerwo wĩ stage 4 ya mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ũguo ndũngĩhota gũcoka rĩngĩ. Nakĩo kĩhiko rĩ tũngĩkorwo nĩ tũrona ndariri ũkona ũmũthĩ mũthuri wakwa rĩ ũrĩa ngũthũkĩra rũciũ ũrĩa kinya anyinainia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ and you are not going for counseling kana ona gũthi kwĩ mũtungatĩri kũmoria atĩrĩ mũtungatĩri niĩ nĩ ndĩraigua mũtumia wakwa njarĩria rĩ ngaigua ndahiũkĩrwo nĩgetha nake mũtungatĩri agerie gũgũteithia atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩna pressure wĩna stress na maũndũ maya na maya ũbatiĩ gwĩka ũũ no ũguo kanitha-inĩ tũprovidaga premarital counseling na tũgeka ongoing marriage counseling ona post maũndũ mothe ũguo. Tareke menya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka kanitha-inĩ na ũhoro wĩgiĩ kĩhiko na nĩ agũtarĩria kĩhiko gĩake ũrĩa gĩkoretwo kĩhana na hihi mũthuri wake rĩmwe ona nĩ aramwĩra no ngũrage kana hihi nĩ aramũhe mĩario ĩyo ta kanitha nĩ mwĩtĩkĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ ndigano nĩ mwĩtĩkĩrĩtie kuga atĩ hakinya nĩ haha mwana witũ eherera njiguaga makiuga kĩũra rũga thirũgithagia kĩũra
no tare wadika ire tutirogithagia no ni kuri riri ni kuri divorce na ni kuri separation. Separation ni kuga atiriri ni wamba wajitikiria nyambe hone tondu ingikoro ni ndira ruga meciria na no ngugere ngero ri tutingeikara hau ngere mwana ngero ngere mutumia ngero kana ndigere ngero uguo at that point warikia kwa situation ona mundu mwenyewe ubatio mutongorie kinyawe etikire atiriri reke mutumia wako ari ambe eikarie kana ambe acoke kwao nyambe stabilize meciria makwa no ti gutigana tiere atwitaga ati ni divorce riu ni mwathi mwasa igoti ni rori na uhoti ucio wa gutigithania no ta kanithari tuike hiko ni permanent no ru ndungikikara hau ukue no thire but separation hena itumi ati twa separate nigetha we walk na counselor kana nigetha we tuhoe nawe na mataro maria Ngai arandeithia nigetha kinyokinye handu we regain na nigetha hoteru kurera ciana ciaku na guikara na mutumia waku no tuti presidaga kukuni na family no twendire family cigitane no ndungikiiga mundu hau agikue tondu riri agikua ki rigi muno mutungatiri ni gatho ni tukwa tugicoka o ringi tukoba guikirio hanini tukwa tugicokereria nigetha tuthi na mbere kuigwa rugano rwa Grace na tuigue ni haha kinyaga kana mwena uri ungi wa tarani ni kuri kiura ruga ni gukoragwo na handu kukinyaga ukerwo ti riu tiganai gia biu no kwa hinda riri tambe twikire tugucokereria ndugathi kuraya. Skiza chapa, ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Nilikuwa na shilingi 2 nikafinya *487*3 hash. Na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hiyo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa, ushinde. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne botini ni mono citigagarire guko Naikuru na no turathi na mbere na gukunyita ugeni wenyitire broti yaku kundu gukurite karera kega mai thitima no thaka wa kimerera nicio cigwetereire ohoro makiria hura thimu ino 0707 666 000 kana utume SMS kiugo plot kuri 21404. I Swap Properties, a culture of trust. Heritage Mabati tukwendageria mabati mako ngita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na ho twina marehi ma kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miangi ni magatafanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirĩirwo ni Royal Media Services.
Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Itatigiro gicagi kia ndoreka cia mongethoe uria uge warume wakigereire igica Murimi wa bebe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga nikio Fall Armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Nĩ twacokererio rĩngĩ na ndagĩka ĩno ngwenda twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Thika, twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ mwena ũcio, twambe tũigue uge wa na woni wa aikari a Thika. Nĩ ngatho wa Karura mũrĩ na Gĩtonga, niĩ ndĩ gũkũ njera-inĩ ya Ruiru na nĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ na igongona rĩ gũkũ, no ndĩkĩrĩ na andĩki a mohoro me haha nĩ makoretwo makĩandĩka maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩruta muoyo, na no nyende kwaranĩria nao manjĩre hihi ngure tũkĩambĩrĩria nawe, no nyende kũigua atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ mwakora atĩ he mũndũ weruta muoyo hihi nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, mamwĩraga itũmi ici, mamwĩraga nĩ muonaga ta ikinyanĩire mũndũ gũkorwo akĩruta muoyo? Itũmi iria nyingĩ andũ maraheana cia kwĩruta muoyo rĩngĩ ndĩrona ta cinjiganu, tondũ kwa mũhano generation ĩrĩa ĩkuo, tondũ nĩ ũrakora mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩo mareruta muoyo. Ũrakora mũndũ akiuga rĩngĩ nĩ tondũ aga kĩndũ nĩ aga mbeca, rĩngĩ nĩ ekwendaga mũndũ, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ amwĩra ndaramwenda. Reke tuge generation ĩrĩa ĩkuo ndũĩ kwĩrwo aca, no nyambe blame maũndũ mamwe na poor parenting, ĩmĩrerere mĩũru mũndũ gwĩtwo Ngigĩ, tondũ ũrakora mũndũ areretwo atoĩ kwĩrwo gwĩ kĩndũ kĩngĩaga. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa agima nathiĩ na kũu nja, rĩngĩ aga mbeca, rĩngĩ erwo nĩ mũirĩtu kana mwanake ndaramwenda na rĩngĩ we nĩ amwendete, ũgakora mũndũ ũcio akĩ lose hope na agatuĩka wa gũkua ngoro na agakora nĩ areruta muoyo. Nĩ ngatho ngure nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ndĩna mwandĩki ũngĩ wa mohoro ogwĩtwo Nyambura wa Mbũrũ. Nyambura, hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũkaba maũndũ ta maya nĩ mwandĩka rũgano, we wĩta mwandĩki wa mohoro rũkũhutagia atĩa? Nyambe ngwĩre Ngigĩ, ũhoro wa kwandĩka mohoro na marĩa we wĩta mbere ya ũtuĩke mwandĩki wa mohoro ũkoragwo wĩ mũndũ, na hihi maũndũ mamwe marĩa tũthiaga tũgakora kana tũgathiĩ gũkava nĩ maũndũ marĩa ona ithuĩ maratũhutia, koguo rĩngĩ magatũritũhĩra mũno. Rĩngĩ no wĩtwo ndanetwo thiĩ ngeke rũgano rwa mwana wĩrutĩte muoyo, wa mbere ũkamba ũkeyũria gĩtũmi kĩa mwana wa mĩaka 10 erute muoyo nĩ kĩrĩkũ, nĩ mathĩna marĩkũ macio angĩkorwo agereire makamũritũhĩra to that extent nginya ya kwĩruta muoyo. Ũgacoka ũkaririkana onawe wĩ mũciari, hihi ũkwamba kũũmĩrĩria aciari, ũkwamba kwarĩria ciana kana ũkwamba gwĩka atĩa? Ona ithuĩ tũgakinya handũ ũkaritũhĩrwo. Ningĩ no ũcoke wĩkore arĩa magwĩtĩte kana harĩa wathiĩ gwĩka rũgano wakora nĩ mũndũ wĩrutĩte kana ũrutanĩte muoyo, nĩ kũragana moraganĩte nĩ ũndũ wa ngũĩ cia kĩmũciĩ, nĩ andũ akũrũ nginya gũgũkĩra na marorania ũhoro wa kĩmũciĩ, ũhoro wa ihiko ciao. Nĩ ũrona kĩhonia ta gĩkĩrwo kĩrĩ kĩ angĩkorwo no harĩ ũndũ tũngĩka tũhote kũgirĩrĩria ikuũ ici, andũ maroragana mareita makĩruta muoyo? Maũndũ no njuge no tũhote kũrigĩrĩria, tondũ rĩmwe rĩ ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũkonainie na ndũgũ cia kĩwendo iria ciroragana kana mũndũ akeruta muoyo rĩ, kũngĩkorwo na ũhoro wa guidance and counseling na andũ mbeũ njĩthĩ makĩarĩrio maita maingĩ, reke andũ mamenye makamenya he hĩndĩ kũhotekekanaga na he hĩndĩ kũremaga. Ti hĩndĩ ciothe maũndũ mothe wĩkaga magakorwo no nginya mahanĩke. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ na ũrie mũndũ ũndũ kana ũmũhoe wendo akwĩre aca.
ubatie gukorwo kimenya kiu ucio tiguo mwisho waku kana tikio kiambiriria giaku no uhote guthii kundu kungi. Nĩ ngatho Nyambura wakarura muri na Gitonga. Nyambura ndaigua kiuga ati ni ubatie kumenya ati to nginya wone kiria giothe ukoretwo ukirireria na andu metikire gukiaranageria na gukiheo motaro matiganite nigetha gukigirigereria ikuo ta ici. Ende nie ndire na undu ngienda kuongerera ona kana ngikiruta rute Kenyambe njokie mwaro kuri new studio ukinyamukire mwekwe kuma guku tauni-ini ya Ruiru njitagwo Moses Ngige. Thengi muno Moses Ngige we kuria mwena wa Ruiru na ndaigua kire gikuite Britatha ni horo wigie ngui cia kimuci tuthi kuria mwena wa Nyandarua tunyitane na mundu gwitwa Simon Ngure tuigue woni wa aikari a Nyandarua ni uriku. Ngatho cia mwanya nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ gũkũ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua na ta ũguo watarĩria ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na arutwo a thukuru aya magũkorwo makĩndeithĩrĩria kũrika ndereti-inĩ ĩno ya maũndũ megiĩ ciĩko cia wĩkinayo hamwe na njũragano cia kĩmũciĩ iria cikoretwo cigĩkuruhania mbeũ njĩthĩ na nĩguo kũrika ndereti-inĩ ĩyo ngorwo ngĩaranĩria na amwe a arutwo thukuru-inĩ ĩyo nĩgetha makorwo makĩmenyithia hihi mawoni mao nĩ marĩkũ na hihi twerekeire kũ. Karibu sana gũkũ nĩ Inooro TV hihi tũmenyithie rĩtwa rĩaku na ciĩko ici nĩ cikĩingĩhire mũno hihi ũrona gĩtũmi nĩkĩ? He marĩtwa makwa njĩtagwo John Kerogo na nĩ niĩ president wa Nyandarua National Polytechnic na kĩũrĩa kĩu woria ngũkwĩra atĩ tũratũra thĩinĩ wa new era or what we can call the Gen Z generation na a lot of ngwenda kuga atĩ kiria kiratuma gukorwo na arutwo kana youth makĩũraga nĩ tondũ this generation ndirahota kana aciari aitũ arĩa twĩnao thaa ici matirahota gũtwarana na msimu ũyũ wa thaa ici, so nginya advice iria marahe ciana matirahota gũciamũkĩra tondũ the generation has changed. Rĩu ĩyo nĩyo ĩratũma gũkorwo na gap gatagatĩ ga aciari na youth. Thengio na hihi we uri ta mutongoria wa arutwo hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka gũkorwo mũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ na hihi ũrona kĩhonia kĩa thĩna ũyũ nĩkĩ? Ithuĩ nĩ tũrageria ta leaders kana youth leaders tondũ ithuĩ nĩ tũramera atĩ nĩ tũrahota kũmera nĩ tũrahota kũmatara na the language they understand better. Nĩ tũrahota kũmatarĩria na ciugo iria mangĩhota gwĩka atĩa ku understand. Thengio mũno hamarĩtwa njĩtagwo Francis Njoroge ndĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa Nyandarua ngĩthiĩ ũhoro wa ndereti ĩno ya ũhoro wa njũragano na youth anini gũtuĩka makĩrika harĩ njohi-inĩ ici cia ibango. Tũngĩtua kũrora mĩrerere ĩrĩa ĩho rĩu na mĩrerere ĩrĩa yarĩ ya hau kabere nĩ hakoretwo na tofauti nene. Rĩngĩ aciari a thikũ ici gũkora matikinyanĩire ikĩro icio cia kũgĩa na ũhoti wa kũbundithia ayuthi aya ũhoro wa mĩtũrĩre yao na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria wĩ ta yuthi na ũhoro wa tikũthiĩ ndawa-inĩ cia kũrebia. Kĩu tikĩo kĩhonia. Kĩhonia nĩ gwetha ũndũ ũngĩtũma mũndũ ũcio akorwo busy na nĩkĩo haha cukuru-inĩ ũyũ twĩna courses nini iria ingĩtũma mũyuthi ũcio rĩrĩa oka haha nĩ arahota gũka agabundithio tũmaũndũ tũrĩa auma na kũu nja, nĩ arakorwo busy, nĩ areka tũmaũndũ twake tũrĩa tũngĩhotithia mũndũ ũcio akorwo na meciria, age meciria macio ma gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. Na pia thirikari itũ rĩrĩa yethera ayuthi aya aitũ mawĩra nĩ maramateithĩrĩria tondũ rĩrĩa ta hau ngugĩte thutha-inĩ rĩrĩa mũndũ busy ningĩ no akorwo na meciria active, meciria matangĩciria positive, maũndũ marĩa positive angĩka. Rĩu thirikari itũ rĩrĩa mathoma gũkũ nao magatũteithĩrĩria makamethera mawĩra makorwo me busy, maũndũ maya nĩ megũkorwo. Kĩu nĩkĩo kĩhonia. Ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ gũkũ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩgetha tũmenye hihi mawoni mao mangĩ megiĩ kũhũrana thĩna ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Thank you muno makiria Simon Ngure. Ndakorwo ngithikiriria kuria mwena wa Ruiru na kuria mwena wa Nyandarua na undu mure yumiria ni ati maundu maya mothe maracoka miciini. Ndakorwo ngigwa horo wigie ngui cia kimiciini, ndakorwo ngigwa horo wigie aciari gukora matirahota gutaukwo na kunyita ciana cio wega. Na koguo nita kuga ati miciini ikoretwe kuite mburi tatha. Mundu gwitwo Grace Wanjiru ni tugutaragiria ni gutuhea rugano uria thina waku umanire ni undu wa hihi kihiko-ine giaku na tuma haria tugutigirire hariri ni wakinya handu Grace witu ni wona kivarua ni wathi kuhura nguo na ni watigira muthuri waku kana gaku kurorere wacoka wahurirwo thimu werwo kana gaku hihi ni karwaru kana hihi werwo kana gaku ni kahuruka hau no tugutigite wanyu tutithi mudahurirwo tutikaraga ndiahuraga nguo harihu. Okay. Hau hari na muthuri ariho nikio kiria kinguthira gate-ini kuria ndarutaga wira akenjeta akenjira atiriri mama Jaden ukamona ni arwara na ni atoro thibitarĩ so ni ngiuma na ihenya muno tondatiete mwana wakwa sawa na mwana wako nikanjirite bai tondaka kuria tondakahengire mucere wa atu kari na mieri igana kana miaka igana kari na mwaka mieri 3 kanjiraga bai ya moko kuinie moko Riria ndaiguire muthuri ucio ni anjira mwana waku ni muraru ni atwaro thibitarĩ ni ndathire na ndathire ni ndahengecekire to ndariagwo ni thibitarĩ iriku gatwarwo ngicemania na muthuri ari waku broti murata wakwa ngimwira andeithie na thimu hurire mwana kio cio thimu menye kuri ari na riria muthuri ucio aheire thimu makeria nake agicoka kudwa ginya thibitarĩ na ndakinya ku thibitarĩ yo ndakorire my brother Thuo already ni akinyu ngirigwo ni atia kurathi na mbere guku na ndathie kwi mwana kiore ngimwira atiriri ni ndirenda undware hare mwana akomete nigetha ndimuone mwana kianjirie ni guthondekwa arathondekwo ombirwo ni ndagitari ni tondu bado no kongaga ni ndakona feelings iria cia mwana kienda kuongai ndaiguaga ngiuga aikone guthondekwa aragithondekwo okira ni ngukimwengere ni ngumwongithia ni njikaragte hau hena muiritu twathire nake de hau kona-ini ni anjite akinjira tiri ndukamake ngai enawe ngimuria ati ndikamake tareke kurathi akinjira we ndukamake ngai enawe twe hau ni ndamakire biu ngitwikira ngiurwo ni hinya ngioyo ngitwarwo handu hari na mahua my brother edio moire mwana na mamucenjia ndatigirwo muhunjie mokite na my brother muhunjio sinike abiria kuhengere rugano akinjira already mwana ni apasire na pasire thaa 3 already umire nyumba arehirwo mosari muku hindio mwana ahurukire kana ni thaa 3 hindio we urakinya thibitarĩ kwari thaa cigana kwari kindu gwiciria kwari kindu thaa 9 na kumenya mwana ni muhuruku ndamenye thaa 11 hau naho my brother agoire mwiri akiucenjia my brother ni acokirie agiuka agitukora ku thibitarĩ itakumenya ka ona dionire mwiri ucio wa mwana na diamoni ona daikona imwe my brother ni acokirie akingora ku akinjoya na ngari yake akindora kuria daikaraga ngioya indo ciakwa nguo ciakwa icio ingi ngitiga kuginya cia mwana tawo ni ahurukire ri na ni umenya mwana ni akuire ri ni uri rero gitumi kia mwana waku gukua no kumutigite nyumba esawa mwana kaigire atiriri agwa giti-ini ahora ni ndiatindanire ona yani ndiacugurikie na maundu macio ringi tu ndakinya handu ngihana ta ndamako rimwe ngiaga wa undu wa kuga na wa gwika my brother akioya party yo toni ndiari no hoti yani ndahanire uguo ngiri ndiari yani meciria makwa yani maharaganite fiu kona haha muturo wakwa no haragana tondu in fact kana kudakendete muno na ngoro yakwa yothe ngicoka riu meciria makwa mahura ati nyuma na mwana kiroko kiu na thaa ici ndiri nake na mwana udauma handu auma mwega my brother twathi nao ni ndoire nguo ciakwa ngitwarwo na ndatwarwo mwanake nierio athiaga caine borithi
na magithe na brother yakwa na gicaina acaina the foreign day ni ndetirwo ku borithi-inĩ na tukiaria twaria mwanake eragwo akaiga nĩ sawa oririo ni ũgũikara gũkũ nĩ tũgũkuoha aigaga nĩ sawa gũtirĩ ũndũ aigaga tareke tutware kahora mũndũ gwĩtwo Grace Wanjiru mwana gwatuĩka nĩ kũgwa gũire kuma gĩtĩ-inĩ borithi mwathi twathiĩ gwĩka atĩa borithi my brother mathire nĩguo mahakikishe ka nĩguo na rĩrĩa mwanake ũcio erirwo nĩ akũnyitwo mwanake ndetigĩrire no etwarire kuo agikara kũu twikara kũu my brother nĩ ambĩrĩirie cira akĩamba cira nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩrĩ kĩa mwana na rĩrĩa ambĩrĩirie cira nĩ twendire kũmenya nĩkĩ kĩrĩ kĩa mwana na akĩhũrwo mbica ahũrwo mbica mwana onekire anyitĩtwo magũrũ akĩgũthangio rũthingo akiunĩka mũgongo arafu nĩ agũthangĩtwo kĩongo gũkũ rĩu nĩ wĩimbo wa thakame waimbĩte kũu thĩinĩ biũ na hau nĩho yatereire muoyo wake niĩ ndaigua ũguo niĩ ndamakire ũguo thuthuria wonania mwana nĩ kũragwo aroragirwo kĩonania mwana nĩ kũragwo oragirwo ndakinya hau ngĩigua ndemena yani ndeyagĩra bata rĩu ndonaga mũndũ ngona tarĩ thũ yakwa in fact ndonaga nginya ciana citũ ngona hatirĩ bata njikare nacio niĩ ndĩikarie tareke menya atĩrĩrĩ Grace witũ o kahora mwaikarĩte na mwanake ũyũ kwa ihinda rĩigana atĩa na hihi kahinda kau mwaikarĩte na mwanake ũyũ nĩ umĩte akuonetie ndarenda mwana waku nĩ umĩte akwĩrĩte no ũrage mwana waku kana ũyũ nĩ ũndũ wa gũkora wa hinahi ũndũ ũcio nguga nĩ gũkora wa ngora nĩ hinahi tondũ maita maingĩ ndaikara na mwana wakwa ndatua gũthiĩ wĩra ndamũtwaraga daycare maita maingĩ mwana wakwa atukorwo daycare na nĩ ngakorwo ndĩ nake na mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa issue cia nyũmba ngĩmwĩra andigire nĩguo ndacokire ngĩona matokeo yake ũkoguo rĩu nĩ wakinya handũ nĩ wanjia kuona mũndũ wothe nĩ thũ ũgũkinya ha wĩigue ndirĩ na bata wa mũtũrĩre ũyũ rĩngĩ niĩ ndakinyire after rĩu mwana mweri wa 11 ndamenya kĩrĩ kĩa mwana nĩ twamũthire tũkĩmũhurukia mũciĩ gwitũ na ndakinya mũciĩ ni pressure nicio ciambire kũnyita pressure ĩkĩnyita ũndũ ndarũgamaga ngagwa ngĩra mami niĩ haha ndingĩikara ngĩonaga gabũri ka mwana no nyumagarire tondũ ndaikara haha no ngũkuĩra ndecirĩtie ndathiĩ nĩguo ũndũ ũcio ũkũnyuma memory yakwa nĩ ndathire ngĩandĩkwo wĩra ndandĩkwo wĩra wa nyũmba ngĩruta wiki ĩmwe hĩtũki no ndathika mwana wiki ĩyo rĩu ngĩhoya rũtha thiĩ wĩra nĩ ũndũ wa gabũri karĩkũ ndige gũtinda ngĩkona reke ngwĩre wakarura wa nyũtũ ndarũgamaga ngagwa ngerigwo yani ningĩ athire na bara nyitwo nĩ kĩũndũ ngĩngũithie ndoka niĩ ndaikara ũguo arafu nĩ ndaturagwo nĩ kĩongo mũno yani maũndũ makwa mothe ndekanagia onjĩkanie tondũ he handũ hakinyire ndĩ kũu nyũmba ngĩoya mũkanda ndoya mũkanda ngĩthiĩ handũ ikũmbĩ-inĩ rĩngĩ rĩarĩ hau nja ngiuga ĩkorwo njĩra-inĩ wa ndiga ona nĩ ngũbuata na ngĩthiĩ gũcuria mũkwa ndĩite ndagire hinya nginya wa kwĩikia ngingo-inĩ ho ngĩaga hinya ngĩgwa ndagwa thĩ arĩa ndeyũkĩrĩire tondũ ndaikara nyũmba ndĩ wiki mũtumia arĩ kĩrĩa mwarimũ no gũkĩra ndokĩrire ngĩthiĩ nyũmba ngĩrĩra maithori maingĩ marĩ mũno na ruo na gwĩcũrania ngarigwo maũndũ maya maranjũka nĩ ũndũ wake ndakinyire handũ ngĩũria Ngai ngĩũria ngĩmwĩra angĩkorwo ti mũtũrĩre wakwa ndĩratũra nĩ hatĩkĩre tu kũnjenjeria angĩkorwo ti mũtũrĩre wakwa ndĩratũra yatĩkĩre tu kũhengere mũtũrĩre ũrĩa wĩ wakwa ndige kũgerera maya ndĩragerera after that nĩ ũndũ wa kũrwara mũno nĩ ndakinyire handũ ngĩona ngie kana kagũthe mbica ĩrĩa ya mwana ũrĩa akuire 2021 nĩ ndagĩire mwana na ke mũciĩ thaa ici kena mwaka na mĩeri 5 getagwo Abigail na ndagĩa mwana ũcio na ke ngwĩre
anga maithori makwa makĩamba kũnyihanyiha memory iria cikĩamba gũtinio nĩ mwana ũrĩkũ mwana ũkũ mind yakwa ĩkĩambia gũfocus na kana karĩkũ akana gaka na ingĩathire mũciĩ thiĩ mũgũnda ndaikaraga thĩ ngambĩrĩria kũrĩra. Tareke menya atiriri gucokia thutha makinya meri oro hanini mwanake ũrĩa tondu nĩ tũtigire borithi nĩ akũnyitwo mwanake ũcio nĩ akũnyitwo na nyitwo nĩ atwarirwo igoti-inĩ na atwarwo igoti-inĩ nini ndathire na ndathiĩ ndaheanire wili yakwa na mwanake orio aigaga ni sawa yani ndaragia koguo nĩ etĩkĩrire nĩwe wekĩte gĩko kĩu nĩ etĩkĩrire nire kuma na hau ndathiĩ ni ona kuma hĩndĩ ĩyo ni ndamenya uhoro wake ningĩ nginya ũmũthĩ ũyũ kia mũico nĩgetha ngorwo ngĩkĩria mũtungatĩri kahinda kau gothe ũrakorwo ũkĩgerera ruo kahinda kau ũraigua nĩ ũkũiyũraga kahinda kau ũraigua ndũrabatara gũtũra harĩ mũndũ mũraranĩrie nake nĩ harĩ mũndũ ũramenya ruo rwa ngoro yaku Grace witũ niĩ ndonaga andũ kũringana hena mũndũ nderĩte akĩnguo ritarĩ rĩu ndonaga mũndũ ndera mũndũ wanyutu akũguo ritarĩ ambirie kũnjeciria ũru niĩ ndambida gũjikana maũndũ makwa ngoro-inĩ mũtungatĩri kũringana na kĩrĩkanĩro nĩ atĩ kwĩruta muoyo gĩko gĩa gũkorwo atĩ we nĩ ũkwĩruta muoyo gĩtikoragwo gĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aoka akwĩra niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kwĩruta muoyo kanitha nĩ itemi rĩrĩkũ rĩu ĩkoragwo ĩkĩnyita kana nĩ matemi marĩkũ macio kanitha ĩnyitĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kwĩruta muoyo kana icigo icio citirahanĩka thĩinĩ wa kanitha-inĩ mũndũ angĩũka na wone piũ nĩ akinyĩte mũico na ona kũrie kana nĩ ũkwĩra mũndũ ũhoro ũcio ona thĩinĩ wa counseling nĩ twa-advise-agwo mũndũ agĩkinya handũ atuĩke atĩ mũtũrĩre wake wĩ in danger kana nĩ athi kwĩruta muoyo fairo ĩyo ndĩbatiĩ gũikara confidential rĩngĩ nĩ ũbatiĩ kũ-notify the authority akorwo nĩ ta police station ũthiĩ ũmere ngoretwo ngĩwalk na mũndũ ũyũ na harĩa rĩu twatiganĩra rĩu ndarĩ moko-inĩ makwa rĩngĩ ũguo rĩ follow up ũguo ũga make sure information yake wa hand over kũrĩ a very responsible authority ũguo rĩ thĩinĩ wa kanitha mũndũ angĩũka walk nake na nyone nĩ akinya handũ kana already oka stage ya mũico hihi nginya ena ndawa ena kĩndũ nĩ ũrona meciria make oima haha nĩ egũthi kwĩruta muoyo niĩ ũrĩa njĩkaga nĩ kũmũ-hand over either kwĩ family tondũ at that point rĩu ti confidential tondũ gĩkuũ ti confidential ũguo nĩ batiĩ kũmenyithia kinya family nĩ ndĩraria na mwana wanyu na akinyĩte haha rĩu mũmũtware thibitarĩ nĩ kũgĩkinya family nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma ende kwĩruta muoyo rĩu family ĩyo nayo ĩtuĩkaga amwe arĩa ũrabatara gũteithia tondũ rĩu ndũngĩmũneana tarĩ kũmũte tondũ ona nĩ kũrĩ family mekũrega mwana wao makwĩre ũyũ twamwĩrire atige bangi twamwĩrire atige kĩna na magoka mageka maũndũ ugly tũtirĩ na wĩra wake rĩu at that level nĩho ũthiaga kinya kwĩ borithi nĩgetha ũmere atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ahana ũũ no na tondũ nĩ ũhoti wakwa gũkinyĩte hau rĩ ĩtai family yake nĩgetha ateithĩke no agĩkorwo nĩ medical case tarĩu kinya thibitarĩ ici cia psychiatry rĩu nĩ ũgĩbatiĩ kũheana referral ciaku na kũmũ-advise na ti mũndũ ũmwe kana erĩ ribaĩte thĩinĩ wa thibitarĩ cia mental nĩgetha mateithĩke ataneruta muoyo na aya nao agũkinya mũico atĩ mũndũ rĩu nĩ matua aratua make ma kwĩita kana kwĩheheria ũcio gakĩmũ-hand over kũrĩ relevant authority ĩrĩa ĩngĩmũteithĩrĩria nĩgetha ateithĩke ndakae kũrĩra kando na mahoya thĩinĩ wa makinya ma Ukristiano hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kwĩruta muoyo nĩ maũndũ marĩkũ macio batiĩ gũkorwo ngĩka hĩndĩ ndaigua niĩ nĩ ndakinya mũico maũndũ maya nĩ manyingĩhĩire mũno kũrĩ mũndũ ũcio ũratũrorera mbeũ njĩthĩ ĩyo ĩratũrorera nĩ maũndũ marĩkũ ngĩmwĩra ĩka ũũ no ũndũ wa mbere nĩ kwĩyaria na kwĩyaria nĩ maita merĩ wa karura twĩragwo atĩ mũndũ ũrĩa waragia mũno rĩ agĩkinyĩrwo nĩ kũgĩa na stress si graduate atĩ kinya handũ nĩ egũtuĩka depressed rĩ mũndũ waragia
likelihood yake ya gukinya stage ile ya iguru ni less. Mundu weyaragia na kweyaria guku ri no uthie no na taru ria mundu athia kanitha-ini akarara akihoya ukiaragiria iti na thingo na miti prayer center na kuria guthi. It's very therapeutic. Mundu kwiiturura ugathie ukarira, iyo ni recommendation imwe. Ya keri ri ariria mundu ungiguteithia either mutungatiri na haho naho niho by advice ni ati ona mutungatiri ndo akorwo ruru ria tunetwo to wega tu guikara turio Biblia-ini tu, no wega kwi expose na maundu tamaya ma mataro nigetha andu ayo netwo ri we niwe wa mbere kumahe uteithio uria marabatara. Undu wa gatatu ri iyo ya kwiyaria kimahoya gusika counseling. Ya gatatu ri ni wega kumenya ati we tiwe wa mbere kugerera mathina maya, tondu ta imagine korwo aciari akwa magereire moritu maria magi tondu hatire stage maruhire korwo ni meyuragire ri ingiriho niki kiratuma riu nie nduike coward, nduike ati ndiko face situation yakwa ati gwenda gwenda ku fix maundu makwa once and for all. Ndiyurage ndikana igwe ruo ringi, ndiyurage ndikana one muiritu ucio akihikio ni ungi, ndiyurage tondu andu arika riakwa riu maranyona ta itari nio ndirahoya mandeithie. I'm a coward. Why? Uguo ri ukona mundu a find value yake thiini wa Ngai ati aya ni gukinya makinyite mbere no na ni ndi thutha ngiuka no gukinya wa bawa turekinya ria mbere ni kwiyaria ni kuri gugo yokoragwo wina andu ati gwa kwiyaria mathimanya nike gwa kwira mutungatiri maundu maria ndiragerera sadi akahujia nani ndoro wana kinya hau uhoro wana kinya hau riu ni wega ona kwiyuria atiriri kugikorwo gutiri na mutungatiri ungiariria kana murata tondu ni wega gukoragwo na network ya quality people. Na quality people ni mundu ungikua murigo waku riria uritoheirwo muno. No ningi no wega kwiyuria atiriri kwiyuraga na gucamba ri ni kuri kukwega gicambio ndo githarie kwiyuraga na gucamba ni kuri kukwega. Ni ngatho muno mutungatiri ko hindire tukoba gukora tugikirio hanini tugucoka tugicokererie na twacokereria tugukorwo tugithikure mwena wa Gitonga nigetha matwire atiriri tugwitikia ndathi kwi mutungatiri ukone kuhujia nani ndathi kwi murata wakwa ukongwira Gitonga rucio akera mundu ugwitwo Martin Munene. Tambe tuikirie na turacokereria. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba no kuri ko turehaga. Endi, nikotara tinanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Sogora ne giribagana keda ma mirongo ere deposit giribagana matatu. Balance ore hena mieri taratu. Fibone 0719120120. Nova Prime. You dream it, we deliver. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down.
But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo horo makiria. Skiza chapa, ushinde. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo *487 *3#, nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa, ushinde. Manyuma na kurumuine, Daigwa gavana kigutha murango hakwa fuja wa rumu yo kare ni uma. Maheni. Ba. Kare na gusema mara macio ucio ni athira fiu. Actually ni thegino. Nyodo wa kurithia dikigire motorini. Tondu menya kurotiwe ni ndingiamenyire mukamine. Pwani Oil Product ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative, mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Gonyite ugeni orege mwirori wa Inoro TV urathi na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku umuthi tukirongoreria ciegie kwigera ngero oro hamwe na kwiruta muoyo na ni cieko iria ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene guku bururi-ini tukiorania mwihoko riha ayuthitu magwikatia nigetha matige gukorwo makiingirania na cieko ici cia kwigera ngero ona kana hihi kwiruta muoyo. Na riu ngwenda twambe tuthie kuria county-ini citu nigetha tukorwo tukigua uge wa aikari matiganite county-ini yo na ndiramenyithio mwandiki witu wa mohoro Robert wa Maina ari kuria mwena wa Naikuru Eseba nigetha akorwo agitukinyeria uge wa mbeu njithi mwena ucio. Robert, mwaroni waku. Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watariria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ mwena wa Kiti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kana icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, na kũrĩa uge-inĩ waku tũrathiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ makinya marĩa makoragwo makĩhatĩrĩria kana ndeto iria ikoragwo ikĩhatĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na magakorwo nĩ mahatĩkwo nĩ meciria kana maingĩhĩrwo nĩ meciria na magacũngĩrĩria gũkorwo makĩruta muoyo. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrĩ na mũtungatĩri wa kanitha wa Rehoboth Tabernacle gũkũ mwena wa Kiti niwe Pastor Dorcas Waiharo. Tukorwo tukigua kuma kuri we atwerethere kuona na korwo ciungano-inĩ nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ atwerethere ũgĩthonga haho utwerethere maũndũ marĩa mwaranĩria na mbeũ njĩthĩ makwĩraga mathĩna maya mamahatĩkaga nĩkĩ na hihi nĩ makoragwo na kĩande mangĩrĩra kana nĩkĩ gĩtũma amwe mecũngĩrĩrie kwĩyũraga. Amen. Thank you Mr. Robert. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho na njuge atĩrĩrĩ nĩma mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ hatĩrĩria na nginya magakinya handũ makona matire na bata wa gũtũra na akenda kwĩyũmithia mwĩrĩ-inĩ wake na ona kwĩyũraga. Ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ aciari nĩ twatuĩkire aciari arĩa matakoragwo na ciana
na rĩngĩ ciana ici ciagĩire na mathĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini kana ka baby class rĩrĩa arambĩrĩria gũthoma mwana ũcio kwĩ maũndũ ageragĩra nĩ ũndũ arĩa makoragwo nao na rĩngĩ magakorwo meciria mao na ngoro ciao nĩ ciatihirio. Ũndũ wa kerĩ, ciana ici rĩ kwĩ maũndũ makoragwo makĩenda ngoro-inĩ ciao gũkorwo na aciari, wendo wa ciana gũkorwo na aciari na mũndũ ũngĩmacugurĩkĩra na waga ũndũ ũcio magetha ũndũ ũngĩ. Hihi kanitha naho haha ũraingĩrĩra ha gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ici nĩ cianyihanyiha? Nĩ makanitha nĩ tũtuĩte matua na twĩna mĩbango ya ciana citũ. Ũndũ wa mbere nĩ kũmabundithia ũhoro wa kũikara na aciari ao na gũkuhĩrĩria aciari ao. Ũndũ wa kerĩ, maũndũ marĩa like drug substance na abuse na maũndũ dawa indo iria marahũthĩra ciramathukia hakiri na meciria. Ũndũ wa gatatũ, kwaria maũndũ marĩa magĩire namo matihio marĩa matihirio marĩa nyinyi kana marĩa megũtihio rũgendo-inĩ rũrũ makamaria pouring out na tukamera na nĩngwenda kwĩra aciari atĩ ciana ici kĩrĩa ciraga kĩnene is a shoulder to lean on. Mũndũ ũngĩthiĩ nao ũngĩkorwo nao ũmũthĩ na rũciũ nĩ athũka nĩ anyua ndawa nĩ anjia mĩtugo mĩũru nĩ arega cukuru nĩ ũndũ wa peer pressure na rĩngĩ gĩthomo ndarahota, no mũndũ ũcio rĩ mwana ũcio akaga handũ angĩthiĩ angĩra mũndũ wa gũthiĩ nake. Mahinda maingĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, we wĩna mathĩna maingĩ, mathĩna maku ndihota, you just give a deaf ear to this child. Rĩu ithuĩ tũrata kanitha nĩ tũtuĩte matua atĩ ciana iria ciothe cioka kanitha-inĩ witũ niĩ nyina wao na getha maithe mao tondũ we have absent parents na ũndũ ũcio nĩ ũratũma ciana ihatĩrĩrĩke mũno. Nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na tabarĩra ya uge waku, no nĩ atĩ wa mũthia kanitha, thirikari, mũciari na society yo nyene ĩrĩ na itemi thĩinĩ wa ndereti ĩno yothe. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Robert wa Maina. Na kuma kũu mwena wa Naikuru ngwenda twambe tũteng'ere kũrĩa mwena wa Moro nĩ amu Sam Njũgũna aranjĩra arĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa nao marenda tũigue uge wao nĩ ũrĩkũ. Sam, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya muno agitonga wa Mbui muri na mundu gwitwo wa Karura wa Nyutona ni mangihurite kambi gatagati-ini ga tauni ya Moro na kiroko giki turagithi na mbere gukiarĩrĩria maingĩ megie ũgima wa meciria wa mbeũ njĩthĩ makiria kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkĩruta muoyo. Nĩ kaũndũ gagĩkoretwo gagĩũkĩte ũrĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgĩkinyitanĩire thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mweri wa gwĩcũrania ciĩgie ũgima wa meciria. Na getha tũkorwo tũgĩkinyitanĩra na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ tũgĩkĩigue hihi rĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria aingĩ ao gũkorwo magĩkĩruta muoyo na nĩkĩhonia kĩngĩkorwo arĩ kĩrĩkũ. Karibu sana kwa Inoro TV twambe ina rĩtwa tũre nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mathĩna maya kũrĩ. Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ kuma mũciĩ wa Moro. Maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo mena mental health illness, wa mbere no njuge nĩ kwaga mawĩra. Kwĩna yuthi mũno aingĩ mathomire makĩaga mawĩra, gũgĩtuĩka rĩu nĩguo one wĩra no hakanire, rĩu magakorwo me very desperate kuona mawĩra. Ayuthi ĩrĩa nayo ĩtarĩ thomu ĩrutaga mawĩra ma ciĩbarũa nayo ndĩrona mawĩra. Namba igĩrĩ no njuge ndeto ici cia wendo, andũ ethĩ makĩendana mendane na njĩra ĩna kũrĩa rĩ tondũ mũndũ arendwo na mũndũ aregwo agetĩkĩra nĩ aregwo nĩguo ndakarware mũtwe rĩngĩ. Tũnyitanĩra na mũikari wa kerĩ mbeũ njĩthĩ atũtarĩrie nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ ingĩ kwĩruta muoyo na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Joyfrey Mwangi. Niĩ kĩrĩa kĩratũma nyone maũndũ mau kaingĩ magĩkĩka gũkũ nĩ gũkorwo ta gũkũ gwitũ Moro kũrĩa anake na mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthiĩ gũcamania nĩgetha makorwo magĩcamania mendanĩre kũu wega maikare kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ gũkoretwo tokorwo nĩ kĩharo kĩrĩa tũkorwo tũkĩmarũgamĩrĩra gĩtihũthĩkaga mahinda-inĩ maya, na tũrakoretwo tũkĩhũthĩra iharo cia cukuru, no mahinda-inĩ maya icio cia cukuru nĩ kũragĩcokirwo rĩu gũikarĩte ũguo kĩharo kĩa Moro Stadium gĩtihũthĩkaga nginya thaa ici nĩ ũrĩa gĩthũkĩte. Tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ no gĩkĩũhĩgĩrĩria maũndũ-inĩ megie ũtarania twĩre kĩhonia nĩ kĩrĩkũ na nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maũndũ maya. Ũndũ ũrĩa njĩtagwo Steve Mbũrũ kuma Meru wa Ireri Foundation, na kũu tũhotaga kwarĩria anake arĩa marahũthĩra indo cia ta ndawa cia kũrebia, na kĩhonia kĩrĩa kĩnene tũngĩhota gũkorwo nakĩo
nigetha mbeo njeũ ihote guteithika. Wa mbere ni kumahe marutani meigie uhoro wa meciria nigetha meitikira tucoke tumethere kaundu mangika ni tondu maikara me aido ni matingihota kuona kihonia kiu kiagiriire. Niki kiracungiria aingi ao makoma makiruta muoyo aria riu matete kirigiriro nikio kiratuma merute muoyo na njira njega ya kurehe kirigiriro kiu ni kumonia njira ya ungai nigetha andu makona mwihoko thiini wa Ngai ni tondu thiini wa Ngai kwina maundu macenjagia na Ngai ni ahotaga guteithia andu na makahota guikara uria kwagiriire. Nigatho mundu gwitwo Gitonga wa Mbui muri na wa Karura Nyuto no agikigwa ucio niguo uge wa mbeu njithi gicigo-ini mbunge kia Moro no agikigwa magitariria wagi wa mwihoko na kirigiro muturire-ini niguo racungiriria aingi a mbeu njithi gukiaga mwihoko na aingi ao macungiririo magakorwo ni gukiruta muoyo. Ndigukona undu ungi mutangikona kiuria mwena wa kiri wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma agatagati-ini ga tauni ya Moro nie njetagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩkĩti wa mohoro Sam Njuguna na wĩre mbeũ njĩthĩ acio atĩ mwĩhoko wĩkuo matikagerie kwĩruta muoyo. Ngĩũka harĩ we Bwana George kũrĩa mwena wa Naikuru mũtungatĩri Dorcas Waiharo harĩ kaũndũ akorwo atarĩria itemi rĩa kanitha thĩinĩ wa kũhũrana na thĩna ũyũ wa kwĩruta muoyo na kwĩgera ngero. No mathomo maitũ ma ndini kwa mũhiano nĩ meragĩra andũ nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ kana nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega kũrĩ ũyũ witũ. Nĩkĩ gĩgũtũma niĩ ndĩta Gitonga rĩrĩa ndaremwo nĩ mathĩna kana rĩrĩa ndaigua mathĩna nĩ mandindĩka mũno ndĩrirĩrie bũrũri ũcio na njĩra no ĩmwe nĩ ya kwĩyũraga? Tũkĩrĩkia rĩu rĩ mũndũ wĩtwo Gitonga niĩ no nyende kwarĩria andũ othe ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ bũrũri tũgathiĩ kũrĩ bũrũri twĩragĩrwo no andũ arĩa othe matwĩragĩra kana ithuĩ arĩa twĩragĩra andũ rĩ tũtirĩ twathiĩ kuo na tohota gukorwo hihi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areciria solution nĩ kuma bũrũri ũyũ athiĩ ũcio rĩ tohota gukorwo kũrĩa ũrathiĩ nĩ kuo kũru mũno na rĩu rĩ niĩ ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tiga na ũhoro wa kũrĩa tũgathiĩ tondũ thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo thaa ici na nyambe njuge mũtũrĩre ũrĩa ndĩnaguo thaa ici rĩ kana ũrĩa mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ enaguo thaa ici rĩ nĩ wa bata mũno. Koguo kĩndũ kĩrĩa twagwo nĩ gwĩka nĩ kũmenya kamũiria mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ ndĩna mũtũrĩre wa thaa ici nĩ kĩndũ kĩrĩkũ njagwo nĩ gwĩka nĩgetha mũtũrĩre ũyũ wakwa wa thaa ici rĩ ũkorwo wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũkinyanĩru. Na nĩguo haha twĩraga andũ atĩrĩrĩ amba wĩyende we mwene wambe wĩyende no menye atĩ we wĩ wa bata tondũ andũ nĩ meyagagĩra bata ũkona mũndũ ũcio rĩ akinya handũ tondũ nĩaga wĩra tondũ nĩaga mbeca ũguo kũrakĩrwo akona ta atarĩ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa society. Na hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ amba wĩyende mwene wambe uge niĩ ndĩ mũndũ wa bata na niĩ ndĩ na value thĩinĩ wa society na ndĩ na ũndũ ũngĩ kana ngorwo na mũtũrĩre mwega wĩna mũcamo tondũ thaa ici no ngorwo harĩa ndĩ hena ruo no ngorwo harĩa ndĩ hena maithori no ngorwo harĩa ndĩ hatirĩ na mwĩhoko wa atĩ rũciũ nĩ gũkagĩra no na kũu thĩinĩ wakwa rĩ toguo mũtungatĩri ũcio aroiga atĩ korwo no tũhote kwĩhitha thĩinĩ wa Ngai kana korwo no tũhote kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ thĩinĩ wa Ngai kwĩna ũndũ ũngĩ mwegega. Wona nyume harĩa ndĩ ũmũthĩ njoe ikinya rĩa kũgeria gũthondeka mũtũrĩre wa rũciũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Gitonga wa Mbui ta gwĩtĩkĩra ũkue wĩroreire. Yesi nĩ wakinya mũico nĩ wageria maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩwona ta wakinya mũico na he mũini wa rwĩmbo wĩraga akauga atĩrĩrĩ kaĩ ũgeretie maũndũ maigana ũkaremwo ũkĩrogerie rĩ ũkĩrogerie rĩngĩ. Na nyambe ndare mbeũ njĩthĩ tondũ acio nĩo marakĩũraga na njĩra nene andũ arĩa othe tũrona masaxidĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũrokaga rũcinĩ agokĩra agakora nĩ asaxidire gũtirĩ mũndũ ta ũcio thĩ ĩno. Mũndũ wothe ũsaxidĩte kana wĩna kanyamũ gake ena karũgano ka harĩa arutĩte kanyamũ gake. Andũ aingĩ arĩa makoretwo mena kanyamũ kao nĩ mũndũ ũngĩkũhe ũira akwĩre ndanarara handũ mũtaro ndanarara handũ bara njagĩte kũndũ ingĩkoma ndararara ndĩ mũhũtu ndanaga kũhe gũkorwo na kĩndũ ingĩhe family. Nona koguo mũndũ ũcio akagĩa na mũtũrĩre wa kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ mationekaga na mũthenya ũmwe ũmũthĩ nĩ ngwaga no rũciũ nĩ ngona rũciũ nĩ akona ndagakorwo ena ihenya. Na ngĩoka kũrĩ we o tũkĩrĩkia na ihenya o mũndũ nĩ akoragwo ena wendo na gĩkeno gĩa kweherera thĩna. Mũndũ arĩ na matanya marĩa arenda gũkorwo akĩhingia mũtũrĩre-inĩ na rĩmwe matikinya
matikinyanagira tukirikia ri ukwira ati ambeu njithi uhoro wigie matanya maria meigire magukorwo magicenjia miturire yao riria magukinyanira ri meke atia nima ni wega o mundu wothe gukorwo na itanya na itanya riu nirio ritumaga o muthenya ukire nigetha ukinyanirie no hindingi maundu matikinyanagira kuringana na uria umabangite na koguo ri otoguo touga ri ni wega ukaga gukua ngoro tondu waga gukua ngoro ri ni ukahota kugia na hinya wa kurora undu ucio muthenya wa rucio waga gukua ngoro ri ni ukugia na hinya wa kwenda gwika undu uria hindingi koguo ri undu ingiuga ni atiriri tugaga ugima wa mwiri ri to guturire uraturwo ni kiongo gaturwo ni mahindi reke turore oso ugima wa hakiri citu uria tureka na meciria maitu tondu riria mundu athie thibitari ri ario ni kiongo ri athiaga thibitari akaheo dawa koguo we waigua ta kaundu karakuhinyiriria ri ni wega wethe mundu mungiaraniria uhoro uria nigetha uhote kugia na hinya kana hakiri ciaku cigie na hinya wa kuhota guthie na mbere hunga ugi ni tondu wa hunga ugi ri noguo meciria maku mariugaga atiriri thiini wa kaundu gaka ri ni nguhota gwiko kana gwiko ri ungi ni ukugia na njira nyingi muno cia kurora kaundu karia karaguthumbura koguo mundu ndakae gukira na thina wake etha mundu ukwihoka etha uteithio etha mutarani uri ungi gutara akwire hakinya haha ri ti mwisho waku hena muturire ungi hena muturire ungi mwiroreri wa Inoro TV koguo unaikoni uragerera maundu maingi ukorwo ukimenya kwina mwihoko na hena muturire ungi hau niho tugwikirira gaturumo direct itu mwena wa studio jikiria mwaro wa Karura wa Nyutu thengi muno gitonga wa Wambui tukirikiriria muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku mundu gwito Grace godana daika imwetu ukorwo kiariria mutumia ukinyite mwisho mutumia wana tuma mwana wake wana huruka ukorwo kimwariri nigetha turikiririe kwenda kuga tiate kwiragwo kuneka kwa mukoti wa muco wa kuga ngima mundu anakinya situation iyo okiraga akehura akambia thafari ni ndari situation iyo na ni ndakinyire handu ngiriganirwo ni macio mothe yes no giukira no kihura giukira ngihura mutungatiri ati gwithinjaga muno inyu ni murerera andu gwithinjaga makehuraga kiugo cia mwisho Wakarura theo ikuona ni njega muno no kugutithiagwo ni mwene kuo atagwitite mundu ndetwaraga uguo uringienda kwira andu ni ati maandiko thiini wa Jeremiah 29:11 moigaga ni gukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro waku na ni gukorwo ndina rucio rwaku uguo twihokere Ngai rucio ni rwega gukira umuthi no umuthi ni kwega gukira ira tondu ni Ngai wina ithwi niguo ni ngatho muno makiria ati rucio ni kwega gukira muthenya wa umuthi uguo niguo mutungatiri akoro agitwira na tondu gutire muthenya ukiaga tori ungi gitonga ri ni ngwira mwiroreri witu wa Inoro TV ndugetikire gukua ngoro amuru ucio rwito ni rwega gukira umuthi na ni kuri thinjaga Adalo rutangaja wiroreri wa Inoro TV ni ngatho ni undu wa wiroreri waku na otoguo waigwa kuri atarani aitu oro hamwe na muhunjia na mutoria Grace Wanjiru ni ati kwina mwihoko nyitirira o hau uri ni amu maundu ni mekwagira ni ria kwajetika gitonga wa Wambui getika wa Karura wa Nyutu moko-ini ma Wambui wa Macharia ni mutu wa gutiga